Muhomokiwa mihomo, homokera ngoro yakwa, homoka. Ni Reverend Ruth Wamuyo ruboretagwo muhomoki ahomokere aria mena ruo, ahomokere aria mena mathina, ahomokere aria arwaru, ahomokere aria matoretio, acio moretwo ni hinya ni tondu wa maundu maria makoretwo makigerera, acio maraigwa ta makinyite muico, acio maraigwa ta ihinda riao ona rireo ria kunogia aria angi ni tondu mageria gukira matirahota, mageria gukinyukia gukaritoha makiria, ona makinya meri mbere magakora ni macoka matano thutha. Muhomoki wa mihomo aroma homokira, aroma igwira tha, arohomokira ariothe maraigwa rucini rwao rwa muthi ni taruo rwao rwa muthia, urohomokira aria arwaru makomete itanda-ini cia thibitari, arohomokira aria makomete cia micii matari ciringi ona imwe ya kugura ndawa cia ruo tondu mekuona ni aingi, aroma homokira. Na aria maraigwa ni mekwenda kwambiriria weru, acio arauga riu nie ni nginyite handu ni ngwenda guthie na mbere, ni njikarite hema-ini no ihinda iraya ya kwimena ya kwinyara ya gutoro haria ndagoire, riu ni ngukira na nikio ngukorwo ngienda gucenjia. Eta imagine woete thimu yaku gakorwo wina igana riaku rigatuika ati igana riu wageria kuriga andu ri ndungiona wega ungika nario, icingihurwo maita cioke cie 500 ingikorwo ihuritwo maita maigana. Rucini ruru niguo turenda gukwira ati ungioya thimu yaku wingire kwa M-Pesa pay bill number wekere 525241 525241 ari muthenya wa Tuesday thaa 1:27 ha turakwira iko pesa tauga 525241 account name kiugo inoro toma ciringi igana rimwe ukihomokirwo nawe okorwo ni woete ikinya ni tondu ona muhomoki wa mihomo agikuhomokira ni arabatara witikio na hatiri undu ungi muhomoki kana mundu ahomokaga thutha wa gukorwo atengera ihenya inene muno auga ni akuhomoka. Mundu ucio ringi ni arima muno auga ni akuhomoka. Waigwa mundu ucio urahomoka ndarahomoka oro uguo, arahomoka ni tondu wa kaundu egwikaga. Riu muhomoki ariwe muthikiriria, reke tukuririkanie oro ringi ithu no tukuhumure na tugukuhumura na besha, na turari horo wigie 1.5 million Kenya shillings iria tugukunengereria uikare winacio. Besha ici uguciona atia? Ikinya rikoragwo riri ihuthu muno. Oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 5242 kana 525241 uinuka na kimanjika gya ciringi nuthu milioni na ciringi milioni imwe besha farifari. No gweterera muthikiriria na kwiragwo gweterera ti koinaina, na nikio turakuririkania ici igugukinyira moja kwa moja o haria hothe ungikorwo ri muthenya wa umuthi. M-Pesa paybill number 525241. Nigwenda kwamba gukuririkania ati kuria kwa andu metagwo Dalamea yogurt ni marakuhe mweke wa gukorwo kinywa yogurt, na tukwiraga yogurt ciukaga maita meri. Ni hari yogurt ikoragwo iri na tumatunda thiini, na ni hari yogurt ikoragwo na micamo ingi ngurani, na nikio tungienda gukuririkania uhoro wigie yogurt ici ikorwo igiguteithiriria gukorwo ugiikara wega. Rucini utanauma breakfast kana rucini irio cia rucini ni cia bata muno, ni itumaga utinde wina hinya, ni itumaga ona wicirie wega, ni itumaga utinde wikaire wega. Ninge irio cia muthenya kana ona cio ni ikoragwo ciina bata muingi, na irio cia hwaini ta irio rarire hwai ni cia bata muno. Mwiri waku ni ukoragwo wina maundu maingi mathiaga na mbere, na nikio turakuririkania ciegie strawberry, real fruit, vanilla pods, wild berry, choco chips, lemon biscuits, pineapple coconut, pia caramel, apricot orange, orodumwe na honey, na makoragwo na strawberry and vanilla. Ici ciothe ni flavored. Ugeda 100 ml, 150 ml, 250 ml, 450 ml, orodumwe na rita ithatu muthikiriria ni ukuhota gukorwo giteithika na njira iria njega. Waguthuka nduka-ini wigurire
Dalamea Yogurt na nĩ kuona utiganu munene muthikiriria wa maundu maria mangi nenda ya kurenda ikare njaga nĩ kwenda gutinda wega ndiukana nĩ kuri andu matindaga na nda ciao icimbite igaikara oro uguo bloated ukaigua tu ena rĩera ũraigua kukukukuku ati nginya ndangĩhota kũrĩa na nĩ tumaga ukorwo na discomfort nyingĩ muno na yogurt nĩ yukaga na ĩgateithĩrĩria muno koguo mũndũ wa kwĩbange kũrĩa kwa Dalamea Yogurt mambo yake ya siku iwe salama mundu woria riu gwibanga na ndiri kindu muhuko ithua kirikio twi haha tukunengereria besha kimanjika gya ciringi 1.5 million mundu ucio areyuria egwibanga atia tondu ekugaga atia hau kabere ekugaga riu ri nie nginya ndarora uguo ndina ciringi ciakwa igana tu ndina meri ndina matatu ndina mana ndina matano ici ndageria gucigaya itiretikira kuruta wira uria nie ngwenda nikio turenda gwa kahinda gaka utwike ati we ni wakorwo wi umwe wa aria tukunengereria besha rucini roro oya utaranirio na aria marataranirio ta oya thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number twikire 525241 account name twikiraga kiugo inoro gatuma ciringi igana rimwe nigetha onawe uhomukerwo ngoro yaku ihomuke na maundu makorwo makiagira makiria umuthi gwatatu kwaria cia githomo moritu ma githomo wagi wa fithi riu ni tuona principals ni mauga 27 ni megukorwo magiciagika thiini wa fithi muciari acoke arore na kumuciari acoke eke atia ni kwemenyera twamenyeria gutwika ati no nginya tweterere guteithirio ciana kana niguo gubataire ni tukurania ciuria icio ndito ni tondu ni ithue ni ciana citu ni githomo gia ciana citu riu gia CBC ni turorete gukorwo riu mwaka wa muthia wa kirathi gia kenda kuria thiini wa githomo gitu tugucoka twike ati twina mundu gwetwo wa Ngenye ni tugukorwo tukiaririria cia agithomo no cia fithi hani ho turakwira ndukenyite ruthia ringi ndukarire ringi ndukae kurwo ni hinya ringi ndukae gukua ngoro ringi tondu ni ithue ni tukwenda gukunyitirira na turaria horo wigie arutani aciari na arutwo ni makoretwo magietha uria mangiteithika ndariraga kana ndararoga mundu gwitwo John Mbadi akiuga besha iria irekagiririo cia githomo thiini wa bururi witu wa Kenya ta imagine o mwaka wa mundu gwitwo wa nyina Ngari ni kuri na ciringi bilioni 650 ati bilioni 650 cia kuheana kuria ministry-ini ya githomo kada ni kuma kiria kia mundu ra munini muno nginya kia mundu ra munene makiria distribution ri kuringana na uria njiguaga ri kuringana na gatiba ri yagera ni gukorwo igicunji kia 50 manengero makihingura thukuru 30 wona marikia gucokereria ni tamu ya kere na mwisho ri tamu ya muthia makoro makinengerwo 20 njiguaga andũ arĩa mohĩgĩrĩre maũndũ ma gĩthomo makĩmĩta 50-30-20 ni ugai wa mbeca iria mabataire kuneana ona ithuĩ bithi niguo tweragwo ona ũkĩrĩha tũtiarĩhaga first term ta third term nĩ tondũ third term nĩ nguhĩ nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ ngũcia mathia rĩu macigaĩte ũguo kũringana na andũ arĩa makoragwo makĩrora mathabu kana statistics marauga ministry ya githomo ni koragwo ikirugamirira muciari gicunji kana gicunji kiria kinene muno makiria na kuringana na report irigite kwandikwo kuria kwa UNESCO marugamagirira githomo 6% 27% wege karugamirwo ni muciari na agakorwo agikirikiria wega no riu ri kororio atiriri besha ici ineanagwo mathukuru ri ni besha irumagirirwo uria kwagiriire kana gucokaga gwathia atia kuringana na article 53A na B ri ni rauga ati mwana o wothe ni ari na kihoto ya gukorwo agithoma na kirugamirirwo kibesha na ningi hari wengita kwa 57 no nikiuga we tari wita muciari ni wari horo wigie we ni twaraga mwana waku ku private school mwana wa private ri na mwana wa public ri makoragwo makirona na njira iriko macio ni tukura na mundu witagwo wa Ngenye na no wega turirikane ati ithue ni itu iria nene muno twaneo mbeca cia githomo tukwenda tucigae tukwenda tuthondeke arutwo matari system-ini twina mathukuru mekuoritwo mahego nginya mbeca cia capitation mena arutwo no matire nginya kirathi ona ni matwikire migundo na matikoragwo na utungata uthiaga na mbere ya turari horo wa uthii wa na mbere wa bururi witu wa Kenya ithue turi aici aria anene muno na tuiyaga indo citu cia kuguna ciana citu ngwiraga kuria korwo ni tuikaga maundu uria kwagirire
tutige gutinda guku tukimemania magoti-ini ati ni wanyitwo na ungumania ati Auditor General ni auga ni wonekana EACC ona ni watuika ni wakururio na drama nyingi muno ukoywo riu tukuona ni wamakio wacuka tuika gutiri mundu watwiro na tuika ati ni ero acokie mbeca cia muingi gugatuika rucio rungi nake kuria tonyau ni akaiya nyoka cia tonyau ni akaiya na ugatuika ati riu ithuothe uria turabatara no kumenya ati riria twaria bururi witu nie ndathukia githomo ndathukia miturire ya mamilioni ma Kenya tondu gwa kahinda gaka kuria utonga wa bururi wa Kenya mbeca iria tukoragwo nacio koguo twacihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatie tutige gũtuĩka atĩ we waheo gakandarathi wakorwo nĩ gagwaka kĩrathi kana nĩ gagwaka bara atĩ 50% kuri ona ũtarĩ ũrambia gwaka nĩ irĩtwo nĩ mũndũ kwa irĩ kandarathi gũgatuĩka no kũrĩana no mũrĩano na nĩkĩo tũtageteithia ta bũrũri. Haya, wagenya nĩ gũtwĩra icio makĩria, reke tũigue ciĩgiĩ school capitation, mbeca ciathire kũ, nĩ kũrĩ mahetwo nuthu, mũciari kana mwana wa high school agĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca cigana. Andũ arĩa megwĩtwo junior secondary nĩ manetwo JSS nĩ manengeretwo ciao, junior secondary nĩ manengeretwo ciao, kũrĩa gwa CBC nĩ manengeretwo ciao, ona acio angĩ othe nĩ manengeretwo ciao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio, no tamba ũthikĩrĩria haha nyoka biũ. Raila Odinga thutha wa gukorwo atahotanite kuria Addis Ababa ni aracokire bururi-ini witu wa Kenya ta mutugo mundu angiaga kuinganira ugeni-ini ri yacokaga kwao na aracokire ahorerete na njira njega atari na inegene kuringana na maundu maria maracoretwo ri kuracoretwo ahotana ri akagirwo kuria Jomo Kenyatta International Airport na mbwembwe ungiambia kuria mari to ni mabangite kigomano kuria mari mukawa-ini ri ni kwabangitwo ati gukugia na mbwembwe isiro julikana kibandi makenerere na njira nene muno na kuria maikaraga mikawa-ini ri ni kuri na andu a mabururi mangi manegenaga ni tondu wa mutugo witu ni kuri andu a guku witu a bunge na ma senators na ma governors meraga andu aria angi mabũrũri macio mangĩ atĩrĩrĩ ikai mũikara atĩ inyuĩ oro ũguo kamũtaramenya nĩ tũrakua gĩtĩ na makamera mũkeharĩrĩria gũka ndaci ĩtarĩ yonekana ya gũkũngũĩra ũhotani wa mzee Raila Amolo Odinga. Nĩ twakinya kĩharo kĩa ndege makinya kĩharo kĩa ndege rĩ marabangĩte gwĩka kĩũndũ o kĩũguo na ngari red carpet akĩgeithagia ndũguo nginya kinye kuma hau rĩ nĩ kũrabangĩtwo tume gũkũ tũthiĩ moja kwa moja nginya Bondo moja kwa moja harodi show thikũ ta ithano ũguo cia kwĩgarĩka ũguo tũcarie aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho a nyĩmbo cia Ngai tũcarie andũ arĩa meiguĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no gũtinage hinga mũthenya ũmwe rĩ ndekire ũguo ĩ ngĩona wĩra wa MC kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri Kĩcunguri kana nĩ mwakaga atĩ rĩu rĩ ndarĩhĩtie kwa 8,000 nĩ tene kwarĩ kĩndũ 204 rĩu rĩ na ngĩigua kawĩra kau nĩ kega nyanya nĩ njega nyanya no amenya kaumaga ndume cigana gaka kaumaga ndume igĩrĩ wĩkaga mathabu kũringana na ndume rĩu we ndume igĩrĩ ithatũ ũguo icio ciokaga gwa 6 mahuti mahanaga atĩa mahanaga ũguo kũrĩa gĩcagi tũgĩgĩthiĩ event tũkĩhũra wĩra na rĩu twaumire kũu tũtarĩ oro na thumuni twateithio nĩ mũini wĩtagwo nyina wa Cirũ tondũ mũthuri wake arutaga wĩra Gĩthĩnjĩro no watũikirie merĩ kuma kũrĩa Gĩthũngũri nĩ Absalom mũini wetagwo Absalom ndatũnege nĩguo ngĩtano ingĩ biũ tondũ kwarĩ na andũ kĩndũ ana nĩkĩo na ciana ciarĩ ta ngiri 15 kũu na ciothe ciahũraga nyororoka kũu rĩu rĩ ũhoro wa andũ aitũ gũthiĩ gũkenerera kũrĩa rĩ ndĩraũringithania no ndahũrĩte thimũ gĩcagi wetherwo ndegwa ndume igĩrĩ na tondũ kiugo gĩakĩrĩ ho rĩ rĩu matigakĩmake nĩ meyũmĩrĩrie we wainũkire ũguo kiugo mwaguo ta muoti nĩ ndacokire ngĩgũra baadaye ndaheirwo kawĩra harĩa senior members baadaye rĩu rĩ we na ngarũ ya junior mũhana ũũ ũtarĩ wathia event ngarũ ya kwĩra atĩrĩrĩ githĩ mũtiona ũrĩa gwaikara na nĩwe egũgwĩtĩte ta MC ndũkamake we rĩ andũ a Ngai rĩ ndĩmeyonagĩra maũndũ maingĩ rĩu rĩ ngũroraga mũrũgano rwa rĩ ndageithĩka mũno ngarũ ya junior
ta mheshimiwa wao Riti Ngaru ya junior atiriri ngororaga riri rugano rwa mutumia uyu wari wakorirwo ni Elija kana Elisha ni Elija agikorwo na kahe gake ati kwari na ng'aragu nene muno yeyumiritie tere ikuo riu ng'aragu ya mbeca ng'aragu ya maundu ri Elisha riu ri agikorwo akiuga kira tutigaritie haha ri no kamutukani na tuguta toni wauga wakwe gwa kamutu ni Elija no haha ni ndwago uyu ni uria watutigitie gaka kanini twari atukue uria ungi ni watu maguta wa Elija ni watu maguta wa riri wa kurihirwo thire rugano ruma rwakwa ni muhunjia ane ngoro menya ndiragikwira ni ruriku ndu kuhingicitwo kanjira ni Elija ni ndiramenya ni Elija atiriri nguiguite atiriri uyu wa mutumia uyu wakorwo na thina niguo brother ndiuria agigikuria handu hinyiririku muno mutumia ucio mundu muthiniku sana gutiri economy nitireka wega gutiri handu hena mbia wikarite oro uguo mundu ucio akimwira atiriri tamba unjikie kaba undugire kamugata kamwendie no rwanyitithania rugano tamba undugire kamugata niguo riu twi hamwe riu kamutu-ini gaka niko kamuthia muthuri na niko tutigitie twari ari niguo tukihuruki tituhuruke twitwo ni mwathani ni kuhuruka mutumia ucio ri haria aina miriri uguo nyokabi niwe ndirero guo ndurore ha mugaragario ngikoro ndurore ha ngikuhe horoka ndoraga haya ekiri uguo ri irathimo ikiambiriria guka niguo umuthi ri hatikiri mundu kirio hau niguo ta mutumia ucio mathina make ni maingi athie cani raruta wira ndiraruta athie kwe murutani thindu akigua turongera 27 aiko tutirahota kuya icio irerwo tuongerera landlord ndukimoi ndari rucio nwanga akendaga horo wa rucio mundu wakombete mbia niendaga maundu ma rucio asa ikiama na ni urabatara kuriha reke ithu tukuhure njeki niho turenda gukwira kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 account name kiugo ni inoro ciringi ni igana rimwe rucini rwaku reke ukorwo ru na gitumi gia gucanjamuka reke ukorwo na gitumi gia gukunguia ona tukiaria cia bithi tukiaria cia gima wa mwiri tukiaria cia mabarabara tukiaria cia urimi witu tukiaria cia uria mbeca iritu niho turakwira wewe na kanya ga gutuika ati ni ugukorwo wi mbere ngai ni egukuiguira tha ungioya thimu yaku uingire kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name tukiraga kiugo inoro tugatuma ciringi igana rimwe na twatuma ciringi igana rimwe we ugakorwo ukiri mbere na twaguo tumuthikiriria kuria bunge-ini ni guciritwo ni abunge a Kenya Kwanza na abunge a Azimio makorwo makiaga kuikia ja speaker wa gikaro kia bunge mundu gwitwo Moses Wetangula no ithenya-ini riu nao makorwo makinengerwo iturwa ngorani cia kamite ngorani andũ manyitaga mbaru mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni makoretwo maingatitwo uguo Azimio ni megukorwo magikarira ite icio chairman na ma vice chair na ni megukorwo magitwarithia na mbere hari na ndereti ingĩ ningĩ yambĩrĩirie kana Raila Odinga no acaririo gaturwa ga prime minister egukorwo ari prime minister rita rĩa kerĩ angĩkorwo horo ũcio nĩ ũkũhĩtũka kũringana na ndeto ciandĩkĩtwo kũrĩa nĩ abunge a Kenya Kwanza kũrĩa mitandaoni hihi maũndũ macio no makinyanĩre reke twetere tũiguĩragwo gũikara arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 13 ririkana twĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere nĩ ũreciria
to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, Daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 15 Food Fiti kwa meza twaweza. Ithuĩ tũrenda kũrĩa wega, tũkwenda kwĩbanga nĩgetha maũndũ maitũ makorwo makĩrĩ mega. Tũreranire atĩ rĩrĩa tweciria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, tũkauga rĩu maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra, tũkauga rĩu gũtirĩ kũhũta rĩngĩ, na tũreranire rĩrĩa tũrarĩa nyeni citũ tũgacirĩa tũkĩrĩ na gwĩtĩkia atĩ maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Twaingĩra kũrĩa gwa Food Fiti kwa meza twaweza. Rĩu kwanja reke twambe tũranie ũhoro wa kũrĩa irio iria ingĩtuĩka atĩ tũrauga dunga veggies. Leo nĩ tondũ wa ũrĩa tũraruga irio citũ tũcitukanie na ikorwo ciĩna cama. Nĩ wega gũririkana atĩ wongerera nyeni thĩinĩ wa irio ciaku ta chapo, karati kana dania, rĩu we ona wĩkĩre bajia ciaku, wĩkĩre nyeni na mĩgate ĩrugwo na ĩhakwo avocado. Rĩu we ũgũkorwo wĩ mũndũ ũmenyete kũrĩa wega. No ũkorwo ũkĩgeria bajia cia nyeni, ona kana ũtuĩke atĩ shakshuka, rĩu we ũgatuĩka nĩ ũkũrĩa nginyagia thambutha cia nyeni. Nĩ ũkuona avocado rĩrĩa ũhakĩte mũgate breakfast yaku rĩ, ũkĩrĩte rĩu irio nginyanĩru. Nĩ tondũ rĩu we ũrĩte itunda, ũkarĩa maguta na ũkarĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgate. Rĩu ũgatuĩka atĩ we rĩrĩa ũraruga irio ciaku ta chicken curry, ongerera nyeni, ongerera indo iria ũrenda, kunĩka ũcoke weterere thutha wa gũtũmĩra tũmaguta tũnini, ũgatuĩka atĩ we nĩ waciruga na ciahĩa. Geria Food Fiti no tuĩke atĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyerera Rolex ya avocado na wĩkĩre nyeni. Ũkwambĩrĩria na cabaci, ũhake avocado ona kana omelette, ũcoke wĩkĩrwo na cabaci warathi, haka avocado gaku wega tenderia, coka woe omelette yaku ĩno ĩroka whole meal, wĩkĩre, coka wĩkĩre tũhoho na tũnyanya na gatũngũrũ haha igũrũ, kũnja nyamũ. Wakũnja nyamũ reke ngwĩre maũndũ nĩ magira. Nĩ ũkuona spaghetti nĩ wega ũcitukanie na nyeni na no wĩkĩre hoho nĩ tondũ wa kara. Njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũreka twana tũrĩa ruga natuo nĩ wega ũthondeke indo cia shape itiganĩte, indo iragucĩrĩria maitho mao, na nĩgetha ũtuĩke atĩ onao nĩ marĩa wega. Nĩ wega ũthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, wĩingĩre page-inĩ ya Food Fiti @Food Fiti gwa Facebook, tũrauga kwa meza twaweza. Tuthie maundu-inĩ megiĩ mbeca mũthikĩrĩria, twĩna ciringi nuthu mirioni na tũkwĩrire gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta gũikara ũgĩkwĩgeragia na kũgeria. Mũndũ ageragia o harĩa arĩ, no twende gũkũririkania ũhoro wa mbeca ici. Ciringi nuthu mirioni nĩ tũgũkũnengereria mũthikĩrĩria. Nawe mũikari wa Karatina, Nyeri County na matũra marĩa marigicĩirie, mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kũrĩa gũgwĩtwo Karatina, na to ũguo tu, tũgũka tũgũkuire maguta ma kwĩhaka ma gĩkĩro kĩa igũrũ, tũmetaga Sawa Petroleum. Manyitanaga na nĩ mathondekaga ngothi yaku, ũguo ũgakorwo wĩ mũndũ mwega. Wĩyumĩrie mũheo maguta maya ma Sawa Petroleum Jelly, no tuguo na iheo mwanya mwanya kuma Pwani Oil Products. Memereka Inoro FM nĩ megũkorwo kuo tarĩki 18 mweri ũyũ wa kerĩ. Inoro FM tũrĩ ngwatanĩro na Rembesha Maisha, no tũthiĩte na mbere na gũthakarĩria a Kenya mũtũrĩre. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũhũrĩire thimũ na ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici igagũteithĩrĩria maũndũ-inĩ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ ta imagine nĩ tũkũheana ciringi mirioni 1.5 na njĩra ya kũingĩra gũkũ no ĩmwe tu. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241. Maũndũ rĩngĩ nĩ manyitanaga, nĩ kũnyitanaga mũno, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ndũkamake, tũtigĩre maũndũ macio. Ũngĩgũra voucher kwa M-Pesa paybill number 525241, maũndũ maku nĩ mega na nĩ mekwagĩra. Rĩmwe nĩ kũnyitanaga biacara-inĩ, rĩmwe nĩ kũnyitanaga o harĩa ũtindaga, ũgabatara o mũndũ gũkũhũra boost, na nĩkĩo ithuĩ tũroka hau tũgakwĩra oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa paybill
paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro hatirĩ ndũtangaja maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra tutanathiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ reke tũcoke kwa meza twaweza tutukanie tuga karati tutukanie nĩgetha igĩe na rangi mwega gwĩkĩre kahũa nĩgetha kagĩe na rangi mwega tũraria horo wĩgiĩ nyeni cia kienyeji iria tũteithagĩrĩria na njĩra njega mũno kwa meza twaweza twaingĩra nĩgetha twambere tuge rĩu nĩ nyũngũ ĩmwe tũhonokie mbeca tũhonokie mwaki tũhonokie mathaa rĩrĩa tũraruga rĩu ithuĩ tũraugire tũkwenda kwamba kũruga itumbĩ ritũ rĩambe rĩtherũkio ndagĩka 13 rĩcoke rĩhorere tũrĩũnũre tũrĩige hau kando thaburia-inĩ tũkuoya gatũngũrũ twĩkĩre no ũngĩona karĩa ka maguti nĩ kega makĩria kena kagirini ĩkĩra tũmaguta ruga gatuĩke nĩ kathiĩ kwa na golden ũcoke wĩthe ka garlic to cloves tũiganona kima na ginger takĩra harĩa gathaburia-inĩ wa mbere mũtararĩko ũcio gũkwĩra we are ready nĩ tondũ nginya wĩgũkũgucia wĩ kũraya ũcoke rĩu wethe ka curry powder oro ũndũ ũmwe na gacumbĩ ruga ndagĩka-inĩ nuthu nĩgetha ũtuĩke atĩ we rĩu nĩ yakorwo ĩ tayarĩ ongerera tũnyanya twaku ongerera dania nĩ ũkuona nginya kamũkori ndũkae gũte ĩkĩra kahoho ruga na nginya itendere ciahorahora ũtuĩke atĩ kana cioneka nĩ ciambia rĩu kũhĩa ũcoke ũtuĩke nĩ wongerera tũmaĩ tũnini ũndũ wa sauce warĩkia rĩ nuona matumbĩ marĩa tuma namo tũgũtherũkĩtie marengarenge nĩ ũndũ wa shape na kũgucĩrĩria twana na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩa wega rĩ ta citinangia ũrĩa ũkũhota reke irugwo ndagĩka 3 nginya 4 kangireti gakorwo kanyitana na matumbĩ nĩgetha onacio ihĩe wega ũcoke rĩu ha igũrũ rĩ tatua tũhuti tũiganona twa dania ikĩrio ũguo na ndũkae kũreka ihĩe na mĩhũmũ ĩyo ũcoke we weterere ta serve na spaghetti mũcere kana ngima ndũngĩrira andũ aku matingĩrira na nĩwahota ona gũcenjia nyeni ciaku food fit rĩu tũrakũra nĩ ĩkoragwo ĩgĩsupport nĩgetha tũkahe family citũ irio ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagia na irio njega kũrĩa rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ kũrĩa kwa kana food fit waingĩra kuo o follow na nĩ ũkuona tips ũthome na ũtuĩke ona wa kwĩyonera mawega kwa meza twaweza food fit Inoro FM ũmũthĩ nĩ muguo mũthenya ũrĩa tũkwĩraga wa mbeca nĩ wĩharĩrĩirie kwamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.5 ita imagine harĩ mũndũ ũmwe gũkorwo akĩgarũrĩrwo mũtũrĩre wake mũtũrĩre wĩikare wega ũrĩa endaga agũre gakari karĩa endaga arĩ irio iria endaga ũrĩa andũ akendaga makorwo magĩikara na nĩkĩo tũrakũririkania o wega we mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbeca wetereire kĩ ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 That is the scale of day. Those who have other imagination. Wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndageithĩka mũthikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ twĩna child psychologist ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ciana nĩ ikoragwo na mathĩna ma meciria no tũrĩa tũthiaga andũ agima tũkona psychologist ona kana mũtaaramu wa meciria ona kana counselor noguo ona ciana cikoragwo na ataaramu mathomeire child psychology na ũmwe twĩnake ũmũthĩ child psychologist etagwo Dr. Joseph Njoroge Maina na tũkwenda gũthoma ũhoro ũtiganĩte na mũno makĩria guoya harĩ ciana. Daktari, karibu sana. Asante sana Wambui. Ngatho nĩ gũka. Ndacokia ngatho na niĩ nĩ kũnyamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ngakena mũno nĩ ũndũ wa Royal Media na Inoro Radio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twarĩrie ũhoro wa ciana na makĩria twarĩrie ũhoro wa guoya tondũ guoya nĩ kĩndũ kĩa ciana na guoya ũtũmaga tũtigakinye harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya ĩno nginya Biblia nĩ twĩra tũtigatuĩke a gwĩtigĩra tondũ twathiĩ na mbere na gwĩtigĩra tũtikinyanagĩra harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya na guoya rĩ he ciana rĩ nĩ ũcigiaga mũno na ũgatũma ciage gũkinyanĩra kĩndũ kĩa mbere kĩrĩ ha guoya rĩ kana twambe tumenye guoya nĩkĩ ona twambe tumenye guoya nĩkĩ na ningĩ tucoka tumenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa ndĩ mũciari no na nginya rĩa tũrathikĩrĩria nao mangĩhota kũmenya mwana wake na guoya nĩguo guoya tugaga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩratũma wage ũigue ndũkinyanĩire ũigue nĩ he mũndũ ũiguaga self confidence yes ũgatũma nginya ka confidence ũngĩhota kwĩyaria mbere ya andũ kana ũngĩhota kwĩ express tondũ he kĩndũ kĩragiria he kĩndũ kĩrakũhinyĩrĩria na thĩ rĩu ũgakorwo werĩ ndiguo ũkinyanĩire tugaga mũndũ ena guoya tondũ ndakinyanĩire kana ndangĩhota kwĩyaria na rĩu hĩndĩ ya guoya waingĩra rĩ he maũndũ maingĩ marehaga guoya
kindu kiambere kirehaga guoya ni undu wa mwana gutura kumagu no na ciira ici turacikumagu kana mwana ndangireko nginya eyari cini ici nigia na guoya muingi muno na igatuma itiota kwiaria hingo ciothe na guoya ni utumaga ciana nginya ciega perform wega nginya macukuru-ini na guoya ni utumaga nginya mwana ona ungimuria kiria kiramugia ndangihota kwiaria to ni raigua kaundu kau ringi akaria ningi ni egukumwo na guo kuri aciari ri ungira kuna mwana ungira kumenya mwana wako na guoya muno ri taro kana hotaga gukwira maundu maria aragerera tondu kaingi ukikora mwana ndangihota gutariria kaundu na kamwe aragerera ri ni gukoragwo ena guoya muingi muno na ringi ni maundu maria akoretwo kerera hau kabere hindire tuonaga taringi mwana ni ona muciari ona kana ona muiritu wa wira andikirwo agathituka arathituka tondu wa riri hena kindu kirehete hena gaturiga hena kaundu karatuma agie na kaguoya kau na kau niko twendaga kumenya kaundu kau karahe kaguoya kau niko kariku na niko ciana ciagirwo niko aciari magirwo guteithia ciana ciao nigetha mahote kumateithia kovaka maguoya macio mwana ndagakinya kiwango kiria agire ndagakinya destiny yake ena guoya tondu hingo ciothe nangiona handu agirwo ni gukinya ona ngiona kiuria agirwo ni guthi kuria mwarimu ndangihota kumuria tondu ndari na confidence wakora mwana ucio ri nginya mbere ya andu ri ni he mundu nginya hekana ukora ke mbere ya andu ri ni karetigira karathi thutha waku gatingihota kuga getagwo atia nginya kuria ritwa riako ri ni nguo kambi kuinaina kana ugakora mwana ucio ri enda gwikana hau thutha ugakora mwana ucio nginya kumuria kaundu kanini tu ona hekana nginya kuria mamu anywe ku kana kaundu kambi kuinaina ajurie niki kana gwakora kenda guthaka egaika tondu ringi guoya ureke na guo ri ni karona ringi tage gukuha kuhwo muno ni ciana cikuha kuhagwo ringi kuringana uria areretwo riu ungira kurora mwana waku one ndangihota nginya kwiyari kana nginya ndangeria mbere ya andu kana ungimuria kiuria no nginya ambi kuinaina kana ni amaka no kwi he kiuria mwana one nginya ni hingura maitho ni amaka kamya mwana ucio hena kaguoya akoragwo nako na kaguoya kau niko agire mwana ucio ateithio kamenye kaumanite nako tondu gatangimenya kuria kaumite ndungitha guteithia mwana ucio kukire kina bata muno ni umenye guoya wa mwana uyu ena guo ri umite ha niki kihumo kiaguo nigetha homote guteithia nigetha atuike wa guthike wa kiu kingi kirikano ngitwiraga atukire thina twina gitumi riu mwana ucio no agukinyira gitumi giake ni undu wa kugia na guoya ucio na njira ya na ihenya ni ate tungihota kweheria guoya hari ciana mwana ukareka riri ukareka mwana ucio hote kwiyaria kana kwi express kanya ga kuyarikia we mwenyewe aga ukamweka environment mugathie nake ukamuria maundu maria aragerera akahota kwiyaria we mwenyewe nigetha guoya ucio thio githira kana nigetha nginya hote gutiga gwitigia environment ria turamuiga akorwo ni gukuho guku na kana hitarigi muiritu wa wira kana hitarigi maundu maria maramugia hindi ria mwana wa muhe kanya ga kuhota kwiyaria ri ru niko ta kurora environment ria raikara okorwo ni muiritu wa wira ri he undu tungicenjia kana he undu ngiaria nake hota gucenjia okorwo ni cukuru ri he undu ngimuteithiriria cukuru kuringana okorwo ni guoya ukirehetwo ni cukuru ru no nginya environment ukirore na haria mwana ucio aragikara kana nginya ni handu condition kana handu hagiriire ndagaikorwo arareherwo guoya ni maundu maria mamurigiceirie turore kana no tuhote kana maundu tungihota kweheria good na ngikorwo ni muiritu wa wira ni ndita muciari ndi wa boi wa muturi ni kuga ni ehere tondu ndungikompea muiritu wa wira na mwana waku aikorwo ni cukuru na mwana ni arakuonia ndirenda guthie guku cukuru ino ni ndiragiika ona gucenjia cukuru mwana atakire ati ni watho uigirirwo wakahwa asha nigetha mwana uyu akure ena kindu twitaga self confidence na self esteem na maya mothe ni mahutanitie na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ni njitagwo wa boi wa muturi ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega reke tuthie kwa Food Fit komeza twaweza tukirikiriria tuthondeke uria tukure irio ciina balanced diet ithuĩ twaingĩragwo Food Fit na twambe tũingĩre mĩtambo-inĩ for tips for guidance umenye mĩthemba ya nyeni ũkorwo wĩ mũkenu tũthiĩ kũrĩa gwa Facebook ũingĩre at Food Fit tamabuate ũgũkora kore tips na nikio turauga kwa meza twaweza ni ukwenda kuruga managu ni mchicha ni mitoo kunde kana majani ya malenge turaugire kagetagwo kahurura riu ni tondu wa kuruga tuirio twega tutangitithio wahe mutheno kugorugi waku wahe twana tutikaigania ni tondu rerugaga tuirio twega ongerera rangi ugemu mwago nigetha ona irio ciaku itikae gutwika ati ni boeku oiguaga mwana uga ichakula
nayo inakaa tu hivyo imeboeka tu. Ekira hoho, ekira karati, ekira nyanya, coka wongerere flavor na garlic, coriander. Riu akiri cio turekira family yaku no gukenera ikenaga rĩrĩa ũkĩmĩrugĩra irio ndongu nĩ tondũ wa nyeni iria ciĩkĩrĩtwo mĩcamo mĩega, no gatuĩka atĩ onayo ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa kũrĩa balanced meal rĩu nĩ wakorwo wĩ mũrũmbũiye. Food Fit gũkũ nĩkuo tũrakwĩra tũra inspire maũndũ, tũgatuĩka nĩ twarorwo nutrition njega na tũgatuĩka ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ mwega. Twauga kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria Facebook at Food Fit, gũkũ nĩ ũkuona mawega kwa meza twaweza. Nĩ ithaa rĩngĩ rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ, na no ithaa rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩna ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa hingũrĩra, nĩ tũheanaga mbeca cia Mpesa Maisha na njĩra ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno. Ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩrangenia, atumia ũmũthĩ nĩ metumire mũno, nĩ ndĩraikara ngĩmaroraga ngĩmaririkanagia we mũtumia ũyũ ũtarĩ wahotana kĩndũ gũkũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩega rĩa kũgeria. Ndũkĩoe thimũ yaku ingĩre kwa Mpesa Maisha, namba nĩ 525241. Oro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ yanĩrĩirie atĩ ũgwatania wa virus cia HIV iria irehaga mũrimũ wa mũkingo nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene gũkũ Kenya harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 ĩroka. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza aroiga bũrũri nĩ ũkwandĩkithia arwaru erũ hakuhĩ 60,000 gũkinyagia mwaka wa 2030. Ikinya rĩrĩ nĩ thutha thirikari ya Amerika ĩgĩtongorio nĩ Donald Trump kweheria ũteithio wa kĩmbeca wa mabilioni ma mbeca ũrĩa ũrahũthĩkaga kũhũrana na mĩrimũ ngũrani ĩrĩa nĩ hamwe na mũkingo, TB na nginyagia malaria. Barasa arendekithia rĩu aruti a wĩra makĩria ma 30,000 harĩ 41 arĩa mararĩhagwo na kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanagwo nĩ Amerika makorwo magĩbutwo wĩra. We are at risk of having 58,495 new infections by 2030 if donor funding is reduced. Total is actually coming to 30.922 billion that we require for seamless transition. For malaria, we're likely to have 12,000 deaths per year with projected increase because of climate change. And for family planning, 6.2 million who rely on family planning annually are likely to be affected, and yet the gap of 40% has not been reached. Regarding vaccine coverage, currently is at 77%, and the program is currently under transition from donor to government funding. Family ya jorua ya wĩyathi kũng'wa karũmba nĩ ihiũkĩte na ihenya na kũgayana mũgũnda wao ũrĩa ũraconeirie gwĩtahĩrwo kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ciana cia atumia atatũ a Kũng'ũ maragayanire mũgũnda ũcio wa eka 57 ũrĩa itũũra-inĩ rĩa Mbũyũ Rechau Fondo. Ciumia igĩrĩ hĩtũku gĩkundi kĩmwe nĩ kĩageretie kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio no makĩhamũrithio nĩ mũingĩ na andũ a wendi mwega. Simon Ingure nĩ aratũmenyithia makĩria. Mĩhang'o ya gwatũra mũgũnda ũcio ĩrakinyanĩirio thutha wa ciana 16 iria cirĩ muoyo harĩ ciana 18 cia mũtigaire Karũmba kũgĩa na gĩikaro. Makiuga marekire ũguo nĩguo kũgirĩrĩria mũgũnda ũcio gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Andũ kĩhĩri makĩrĩkana gũkorwo mahenetio na kũruta mbeca nĩguo menderio mũgũnda ũcio matarĩ na ũmenyo atĩ nĩ wene. Ya ciana ici cia atumia atatũ, o mwana mũgũnda wake, mwana mũgũnda wake. O ũndũ ũmwe thirikari no ngũmoria rĩngĩ
magerie muno makinyanire na andũ acio. Thutha wa gĩkuũ gĩa Karũmba, ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio watwarirwo moko-inĩ ma trustee wa thirikari mwaka wa 1976 o nginyagia mwaka wa 2019 rĩrĩa rũhonge rũu rwacokeirie hinya ũcio kũrĩ andũ atatũ arĩa maamũrirwo kũrũgamĩrĩra nyũmba ciothe ithatũ cia Karũmba. Indo cia kũmũcarĩrwo kwa public trustee na hena kaũndũ gathire na mbere no kuma hau rĩu tona tũtirĩ bata wa kũhoya tondũ administrator nĩ matũhete authority nĩ mahandire over kuma kwĩ moko mao kwĩ moko ma administrator na nĩ twarĩtie na andũ a public trustee na makaiga inyuĩ mwena mũgũnda ũcio koguo nĩ mũthiĩ na mbere mũgae tikũhoya tũrahoya. Arũgamĩrĩri acio maugĩte matigwĩtĩkĩra kĩhoto kĩao kiunwo, kũrĩa ningĩ morĩtie minista wa mĩgũnda Alice Wahome gũthuthuria kana harĩ na ũnyitanĩri wa ahahami ya mĩgũnda na maabitha amwe wabici-inĩ ya mĩgũnda mwena wa Nyahururu. Tondũ nĩ tũmenyete atĩ kwĩna andũ marokĩte kũgaya na ũrĩa wothe ũngĩkorwo na kĩũria gĩa kũũria rĩ no athiĩ akorie kũrĩa arĩa maramendeirie mũgũnda ũyũ nĩgetha andũ arĩa maratuĩkĩte akuoya mũgũnda ũyũ ma make sure nĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Mwatũri ũmwe wa mĩgũnda kana surveyor kuma taũni-inĩ ya Nyahururu arerĩkana kũnyitanĩra na andũ angĩ kenda kũhenia mũingĩ na muoroto wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Maabitha a ũthuthuria DCI onao rĩu makĩũrio kũmakinyũkĩria ikinya rĩao kĩwatho. Rĩu andũ arĩa maroka kũiya rĩ nĩo mathiĩ kũrĩa mendirwo nĩ andũ acio nĩgetha makĩũria rĩu nĩ kũhenio mahenirio kana hau nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa mũtumia ũmwe wa ndigwa atigĩtwo arĩ mũhoi ũraro thutha wa nyũmba yake kwabanĩrio nĩ mwaki mũnene itũũra-inĩ rĩa Mũnunga kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a. Mwaki ũyũ ũrerĩkana ũrambĩrĩirie riko na gũcoka gũthegea na ihenya na gũtamba nyũmba-inĩ yake nene ĩrĩa ĩraheire na gĩkĩro gĩtangĩkũrĩkana. Gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte kumana na mwaki ũcio. Aikari itũũra rĩu rĩa Mũnunga makĩhoya ũteithio wa gũteithĩrĩria mũtumia ũcio gwaka mũtũrĩre wake werũ. Tagwo Mũcai wa Kagwanji kuma itũũra-inĩ rĩa Mũnunga Kinyona ward kuma mathaa mũgwanja-inĩ hau ũguo tũkĩrio nĩ mbũ nene mũno. Arauga aiguire kĩndũ kĩgamba mbu agĩthiĩ gũkĩra akora nĩ mwaki warĩrĩmbũka kariko. Tũgerire tũkũgereria tũhorie no nĩ kũremire. Tũkamakoria riko nĩ ihĩu na rĩkambĩrĩria kũhutia nyũmba nene. Nyũmba nene yahĩa yothe. Tũmũnyitĩrĩre tugerie ũrĩa tũngĩcaria ũteithio. Ena mwana mũnini ũrĩ kũrĩa college. Thengiũ nĩ tondũ andũ a gũkũ Mũnunga nĩ mokire na mageria ũndũ wothe mangĩhotire no nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa uma kuo na rũhuho nĩ tũhotirwo nĩ mwaki ũcio. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mane moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA nĩ rũronganirie ciringi bilioni 34.5 thĩinĩ wa mweri wa Januari mwaka ũyũ. Mbeca icio cigĩkĩra na ciringi milioni 556 iria maratanyĩte kũngania. Mbeca icio ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 12.8 harĩ igana harĩ mbeca iria KRA yonganirie mweri ta ũyũ mwaka mũhĩtũku. Mbeca icio nyingĩ ciumanĩte na kuongereka harĩ ũgũri wa maguta hamwe na igoti rĩa ũthondeki wa njohi, maĩ, thigara, cukari hamwe na njohi. Mogarũrũku marĩa KRA ĩkinyanĩirie harĩ kwandĩkithia na kuoya magoti kũrĩ andũ othe gũgĩcũngĩrĩra igoti kwambatĩra. Ngorono ya wonjoria. Arutwo 750 arĩa marekire wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ mohetwo nĩguo mathome mathomo ma ũtongoria rungu rwa mũbango wa Equity Leaders Program. Mũtaratara ũyũ rungu rwa bengi
bengi ya Equity gukinyanĩrio thĩinĩ wa honge ciothe cia bengi ĩno kũrĩa arutwo 350 nĩ kuma mũbango wa Equity wa Wings to Fly na elimu programs arutwo 167 arĩa maratongoretie ikĩro-inĩ cia sub-county na angĩ 233 arĩa maratongoretie bũrũri-inĩ arĩa maranyitire pointi 84. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa Equity Group Foundation Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte muoroto wa mũbango ũcio nĩ gũkũria na kũramata arutwo acio gũtuĩka atongoria mararehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. This program is about developing transformational leaders. A transformational leader is one who is able to induce change. And the change we want from here is a continent of poverty to a continent of prosperity. A continent of civil war to a country of peace. We need scientists to help us deal with our scientific challenges. Kuma mũbango ũcio wambĩrĩria arutwo 29,515 nĩ magunĩkĩte na mathomo na ũgĩ mathomo-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na university cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Onjoria maembe thoko-inĩ ya mũthuru wa gũkũ Nairobi no hathara maratara kuma na gũcoka thĩ kwa andũ arĩa maramagũra. Endia maembe maugĩte ndeto ĩno yumanĩte na gũcoka thĩ kwa agũri kumana na ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wagi wa mbeca kũrĩ mũingĩ. Ningĩ nĩ maugĩte thĩna wa kwaga agũri a kũgĩra maembe nĩguo makendie thoko-inĩ ingĩ matũra-inĩ mangĩ ma Nairobi nĩ gũcũngĩire thĩna ũcio. Hakuna pesa na unajua hao makastoma tunauzia wakikosa kuuza hata sisi hatuko kazi. Kwa saa hii biashara ya maembe iko baya, iko chini. Inaharibika sababu kiiva ikose kununuliwa siku ya kwanza, kesho yake unaitupa. Biashara iko chini. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. nä thaa igä nä kahätũkia ndagĩka 13 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na ndĩra ngũgeithie sana. Tumesalimika sana na matwĩre kwao gũikaire atĩa. Kwao rĩ kwao no kũine maraina ĩnĩ nĩ maũndũ ma watho nĩguo na tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya rĩ reke atwĩre kwao gũikaire atĩa. Wangenye. Yes Jeff. Good morning. Good morning Jeff na good morning Nyoks Maito. Salama sana karibu. Asanti. Kuma kwĩrĩgana. Na ngagĩcokia ngatho nĩ gũkora Maito. Na idia kũrio Maito etagwo Nyokabi. Nĩ waugĩte ũguo. Ngacokia ngatho mũno nĩ gũkora Maito akĩrĩ oho wega. Haha. Na ndirĩgĩte kũmũgũrĩra gacukari nĩ ngũmũgũrĩra ũmũthĩ. Nĩ wega. Nĩ wega. Rĩu rĩ rĩu ũkĩmũgũrĩra agĩcokia ngatho agĩtuĩra mata gĩthũri. Rĩu rĩ kaire twambitie Jeff na Nyoks mwambe mũnjĩtĩkĩrie tũhana ta nyitĩte rũhonge rwa gĩthomo he mũthuri mũrata witũ ũrahurũkire ũtukũ wa gũkĩaira egwĩtwo Johnson Zioka Matheka ararĩ national chairman wa kĩama kĩa arutani anene a primary na ararĩ maretwo rĩu head of institution tondũ rĩu primary tiretwo primary schools tiretwo comprehensive schools wa Donholm comprehensive school
nä arakuire haha Mombasa Road through accident na tuhana ta anyitite miruhonge-inä rwa githomo tugakorwo tukiomboleza hamwe na family yake na tukumuhoera Ngai akige muoyo wake kundu kwega kumamaga kuraga. Alright. Karibu sana. Riu gwiciria no tukiambiririe na kurania atiriri. Niguo. Sekta ya githomo. Tuikaire atia tutakwamba tikiuga ni tureka wega ona gutuika ikireragira ruko-ini kaya kuigana no kia tutiri turakinya iratwikire comprehensive school so iratukanirie primary na junior secondary arutani ni makaire muno anene a secondary school na iguri kiwa ndikaga itari nume ugiwaga magikaya muno ri ngwiciria hari o handu marumitwo ira ndirakorire ngiaria ni turi muungano wa ciama ciothe cia sector-ini ya githomo heads association ni kuri ona cia tukarehe heads association hamwe cia primary cia secondary ici citu kithawa ingi citagwo kiwota cia women teachers twakorwo tukiaraniria hamwe na ngiaria na omwe ni aranjirire mbeca iria mamukirite tamu ino hari mwana omwe definitely mbeca iria ciagire guthie he mwana hari tam ya mbere mwaka mugima cikoragwo ci 22,000 na 244 tamu ithatu mwaka mugima icio nicio mbeca iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũma cigayanagio maita matatu wa mbere mũkaheo 50% ũgũgĩtara haha 50% rĩ nĩ 11,000 na 100 rĩa magana rĩa 22 iria magĩrĩirwo gũkorwo matamu ĩno ya mbere ya Januari tamu ya kerĩ rĩ ĩgoka 30%. 30% ya mbeca icio gutigarite 30% ya still 22 nigetha riu ciothe cionganĩrĩrio rĩ riu ciũke 100 na tamu ya gatatũ rĩ 20% ukongera 50% 30% 20% cigoka 100%. tamu ino rĩ magĩrĩirwo gũkorwo mamũkĩrĩte 11,000 na 100 rĩa 22 no aranjĩrire mamũkĩrĩte 3,800 tamu wanu tamu wanu icio nicio mbeca iria mugwanja cikwamĩte ugo he mbeca mugwanja keci mbeca itatumitwo nocio ni principal wa day secondary school aranjĩrire tukauga atiriri na tukeyuria niki giatuma mbeca ici cikorwo citatumitwo kahinda-ini karia kagĩrĩire he maundu meri tungirora wa mbere Jeff na Nyox ni mugwitikania nani ni mwaka wa mbere hari kalenda ya githomo mwaka ututanakorwo na form 1s tondu form 1 iria ingirokire ri marathire nyamu itagwo grade 9 na marathire primary school iria mwana arari na nyamu Jeff twitikaniria atiriri na ni wega tuka balance maundu so ni ndanakorwo thirikari na ndanakorwo nja wa thirikari tugiuka riria na Kenya Kwanza yaingirire mwaka wa 2022 ni between 2018 na 2022 nukuririkana minister wa githomo hindi yo ri ari minister wetagwo Magoha Professor Magoha na George Magoha ari muthuri very tough niguo twikirie atiriri grade junior secondary ri igukorwo a secondary such that kana karikia grade 6 kana standard 6 ri karithiaga secondary no riria Kenya Kwanza yaingirire gutwika aca tuona tutu ni tunini muno na nĩ maugire kigo kiu ni aciari tondu oya kana ka maitu nyo kanini kana ka grade 6 ri gwiciria ni kana kena miaka 11 to ni hoturirite na miaka 11 good 12 gathie muno twikaga kora kimundu ta Jeff kina nderu kuria secondary ri ona nige gutwika intimidated gwitwika twana tutu kutigwo primary iria marari structure nyingi muno ciakitwo na arimu makandikwo a secondary to kwa anticipate wona kuo mageka atia uguo o aciari o ene ri magicokia ciana primary uguo thirikari ya forcirwo icenjie mara moja uguo haha turauga atia murigo uyu muno wokirira thirikari ri ona aciari ona ithuĩ tona ndirio muciari wa Kenya wa kwa form 3 tha ici we also contributed kuhakikisha ati ni kwagĩa na ndire no John Mbadi erigite kwaria ta mweri muthiru akiuga thirikari ni ririsite 50% mbeca nukurika hindi kwaria kai shilingi 48 billion kaciathire kumbia icio
nä gå ikaga atä Jeff ningä tå rore haha no igua mwarimå aranjärire maricivä 3,800 cia tamu 1 harä 11,000 iria magä nä gå korwo makä receive he mbeca ingä citigagwo retention he mbeca twätaga ciätagwo retention citigagwo na ministry na mbeca ici å ngä rora Jeff å ngä rora circular ä riricagwo nä PS rä he 5,000 citigagwo cia development mbeca ici ndå ngä neo ona we principal otwaraga proposal niki urenda gwaka ni ndaini nuoro urenda gwaka ni rambu urenda gwaka proposal ya hetukio ri niguo mbeca ici ciririsagwo to ni cia infrastructure development haya he mbeca ingĩ bado iritainagwo harĩ o mwana I think it is 50 shillings ciĩtagwo cia smase mbeca cia mathako bado itithiaga ciritainagwo nĩ ministry rĩu nĩ ũgũkorwo gakora harĩ ngiri ici 11 ri ona ngoro makariricĩrwo ciothe ri no nga makariricĩrwo rĩngĩ ciĩ ngiri 7 tondũ ici ingĩ nĩ ikaritainwo nĩ ministry rĩu kĩrĩa na he mbeca ingĩ iritainagwo cia textbooks rĩu kĩrĩa arimũ anene mararĩra nĩ rĩrĩ Jeff tondũ na national chairman wa Kesha etagwo Willy Kuria nĩ mũthuri mũrata wakwa principal wa Murang'a High School aramarira makauga atiriri mbeca ici ministry iraritainire nĩ riricire cukuru nigetha ngo cukuru irenda gwaka rambu ri yambe itige kugura mabuku to ringi na mabuku maingi ma kuigana yambe yake kirathi extra yambe yake rambu yambe irihe ringi na teaching staff to urakora ringi basa arimu abudi matiri mararihwo makauga mbeca ici nĩ tũriricirwo wangenye witũ hĩndĩ kwĩrĩga gũtuĩka atĩ rĩu ona tũraria tu cia mwaka ũyũ acio na mĩaka ĩngĩ mĩhĩtũku maraneagwo o twenyu that means gwakorwo kwĩna accumulation ya mathirĩ maingĩ mũno ma mathukuru so turonire nginya andũ arĩa marĩ suppliers nginya airio makigora nĩ marathiĩ magoti-inĩ ona nĩngũkũhe data Nyox ndĩnayo haha na ndenda kwamba kũrũgamia hanini ndũmĩrĩri kuma kũrĩa gwa treasury rĩ mweri mũthiru rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ and I quote 48.8 billion released ikarekererio ikauga atĩrĩrĩ 4.6 billion nĩ cia free primary education 15.1 billion nĩ cia JSS 28 billion nĩ cia secondary schools ũguo nĩ mauga nĩ cio rauga atĩ tarĩria hau tondũ kana we nĩ ũranyita tani nĩcio ici cikinyĩte cukuru 3,800 harĩ o mwana no Jeff no kinya tũrore ningĩ atĩrĩrĩ turore twitikia atiriri population ni ungirora taru na ne gucoka heane data yo nigetha Nyox understand uria tukoretwo mbeca icio cikoretwo ikiheanwo ri 2008 kwari na ciana less than 2 million in secondary schools umuthiri we are speaking of 4 million children in secondary schools ugu ni kuonania atiriri no igwa change ya mbeca ici to no nguhe uria mbeca ici koretwo igicenjio ri kuma mwaka wa 2008 mbeca icio ciaheanagwo o mwana rĩ harĩ no na umuthi nĩ 22,244 ciaheanagwo 10,600 ma 25 that is 2008 Kibaki akĩingĩra rĩa kerĩ ciacokire kwa just 2015 rĩ cikiongerereka igĩũka 12,800 ma 70 2018 rĩ nĩ yaingĩhire iroka 22,244 ũguo ũngĩrora variance no hĩndĩ ĩno 2008 kana 2015 rĩ ciana ciarĩ milioni 2 umuthi rĩ tũraria ciana milioni 4 that means what mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthi he mwana rĩ kũringana na ũrĩa population yongererekete rĩ na namba igĩrĩ na Nyox nĩ akũnjĩtĩkia tona nĩ mũtumia niĩ nawe Jeff tũtirugaga rĩ ikunia rĩa mboco ũrĩa rĩraumaga rĩ tiguo rĩrauma ikunia rĩa mũcere ũrĩa rĩraumaga rĩ tiguo rĩrauma rimi ya maratathi ũrĩa rĩraumaga rĩ tiguo rĩrauma ũmũthĩ ona no ngira Kesha ni maheanite breakdown makaheana breakdown makauga uria kindu kiraumaga mwakuraga 400 ma 20 umuthiri ni 800 ma 90 double ugo no ni double 900 actually na ugo ona Nyox ni anatwira ni marauga ningi magathie makauga mucere wa kamuhuko ka kilo 50 mwaka wa 2015 kaumaga 3,600 umuthi ni 7,200 Hala na mwana no nginya ari na kwaje huyu amenya ni mwana cia boarding no kinya cirie ikunia ria mboco ria kilo 90 to ni makiriaga mboco muno mwaka wa 2015 mariguraga riko ikunia mwaka wa 2015 yaguragwo 3,500 umuthi ni 9,800
uguo ri no kinya tukona atiriri ni turamahe mbeca no tutira move na mahinda good uguo no njitikanie leo njuge atiriri ni tukwenda gukorwo tukireview capitation area tureke atia turaheana no ngori atiriri is it sustainable? It is not. Ona thirikari go continue funding free day secondary education is it sustainable? Ni twagirwo Jeff ni tucoke makirino majira na nyo tuyuria atiriri to population no ithano besha no ici revenue no area is it sustainable? Area tugakinyia ciana milioni 10 ni tugakorwo tuikota ku fund free secondary education kiuria tutanyoka vi ngigia twana twakwa ndiramenya ni tukabatara githomo na maundu maria mangi mothe hende tuoranagia kana ithuĩ ta aciari nĩ twehereire kabisa role itu ya gũtũma ciana citũ ithome tondũ ciana ici ciathoma igacoka ithuĩ gũtũteithia na nĩ tũrenda igatũteithia no igua ũhoro wa gĩthomo nĩ twarekereria thirikari he mũtumia werega kuga atĩ gĩthomo nĩ gĩa tũhũ koguo ona nguo nyiki uniform ndangĩgũra nĩ twehereire role ya mũciari tondũ tene ithuĩ nĩ twamenyaga nĩ tũrarĩha bithi na nĩgatuĩka rĩu gĩthomo nĩkĩo kĩrarema reke njoke ũndũ ũngĩ tarĩu ingĩkũhe ona na nyokinya kiugo kiuga muno na aciari no igwa ni twarehe change of policy twarehe gwekiro public participation yanya mweta go presidential working party on education ndio na dare CC wa education wa Nyandarua na yatongoragio ni Rafael Munuve professor na Nyandarua gukire professor Kiama Urali University of Nairobi na riria mokire aciari ni maugire ni tucenjie uguo ningi tweka atiriri ta aciari tuoya murigo ningi twacenjeria thirikari o rimwe na thirikari no tura expect ikorwo kimiti standard cia kiria turenda wa muico ukona aciari ni marorera responsibility yao tari ngi kuhe data very specific data na witikie hari aciari na nia capitation distribution na shortage ya alimu ogurura Mount Kenya region hari county kenda county ya Nyandarua ni werigetie na shortage ya alimu na ina shortage ya 28.87%. Alimu dire meaning what? Atongoria ri ni maigirira thirikari murigo othe thirikari atongoria ri mekuo mashinani ri ona matira play party yao matigira thirikari nene matigira PS na ke muciarire auga ndacaguranire alimu maganyandaro to Nyandarua mwarimu athiaga akandikwo agapostwo gita kuria kweo gutire hardship allowance akini na miaka iri agaetha turaca agathi na ikuru agathiera ikipia Nyandarua igakorwo ndire na alimu hana no nguhe data yayo Kiambu ina shortage ya 16.1% neo namba igire kuma hari tharakanithi na ciothe cihaha kenda igacokwo ni Murang'a responsibility tutacokia kiuria kiu nigetha twambe tuthie break wona wa ndakwira wega muno umuthi turetirwo haha aciari my son is in Nairobi school turetirwo haha mucemanio wa AGM urakora Nyox busy ewira Jeff busy ewira Wangenye busy ewira twatuma house girl house girl na fithi proposal cia thikuitukio ri ni ripotire kwe kuheana muciariri wewe herera watigira mwarimu wira wothe ria school fees ya thiadi jaso totaru ria twathire ni kwerirwo gutiri form wanu maroka nyoka ni mutumia ni oy ugikorwo urarugira twana twiri nyoka biri kana tutaturi ona warugira tunari gathaburia gaticenjagia muno kiria gika no tuirio tu umenyaga uri ukugaya no the makaiganira ni tondu form 1 matina ingira ri na ciana icio no aigua ni ciana hakuhi ngiri mweri form 1 yo marari ringi na ciana magana mataturi gathaburia ge gucenjio hanini no ni mwerwo muongerere school fees no gutiri wagoka kuga atiriri tutiguka tondu tumire house girl ungidakorire ni aratumire kairitu gake karia kararikirie form 4 niko gathi mucemanio wa aciari geguthi ku contribute mucemanio ni undu uriku koi kana mwana arikia form 4 ni atuika mundu mugima kitaba twikiri hanite aciari kweherera uhoro wa ciana githomo kiao na gutika tu very thirikari wira wothe hata sisi wazazi tuwe jukumu itu bas Wangenye na ndatinda kegera na kuu kona muciari ni twehereire na tugitua responsibility ya githomo gia ciana citũ ni ya thirikari na tukiona tatari wira witu na nikio rimwe tugituraga tuturagia maru ni tuguka turore uhoro wa gutuika hende kurendekithitio kigina giothe gigatuika geikio gurubu-ini imwe kiondo kimwe kiria kineagwo MCA kia governor kia mubunge nigetha turore kana hihi tondu Wangenye na gake Jeff na gake nie ndirahura uteti na gakwa Cirwe na gake icingeikio hamwe ciothe igatuika riu tukiaria uhoro wa githomo tiga riu ici allocation ino turauga ya gutumwo mathukuru ni thirikari ri igacoka riu tutu tungi tuothe twenyu tuikio hamwe tu pool utige ukona gaku kare urahe ahiki aria ona ni erugwa
gwaku Zero anga ni areka na mutumia onge ndamuikeirie kura ona ni amucambitie ndekuhe mwana wake ingitwika ciothe ciekirwo capitation igatumagwo mathukuru direct tuge no tugie na kihonia na guongerere kaundu kangi nyoka ndironaga ati thĩinĩ wa history ya bũrũri ũyũ gwatuĩkĩte nĩ gũgwakwo irathi 16,000 iria ciakĩtwo as we speak nĩ irathi 3,000 peke yake ũguo nĩ gũtigarĩte itigarĩte irathi 2,500 ngumakie nĩoĩ irathi icio ciothe itiakĩtwo nĩ national government ciakĩtwo nĩ MPs ciandĩkĩtwo nĩ CDF ũguo CDF nĩ yakĩte irathi nyingĩ gũkĩra kĩ ukira ki thirikari nene bas kitaba tukiri hanini thirikari nene no tugocoka twaria horo cio muthikiria oya thibu igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 twigwatanira rucini rwa umuthi tukiaria ciigie githomo no twende tukuthakarĩria muturire wikare wega utinde wega maundu maku magire uthondeke biashara yaku uthondeke wira waku na maundu ni mekwagira oya thimu yaku igira kwa M-Pesa maisha namba ni 525241 account ni webesha-ini muthenya wa umuthi enyoka fi ni umenyete ati riu Airtel ni marakorobũia na smart back na kindu gitagwo smarter bundle imetosha kana ni bundle ukwenda kana ni ndagika cia kwaria kana ni SMS tari wina ciringi 1,000 wina 30 GB imwe o muthenya wina minute 400 cia network igi oro ndumwe na minute 3,000 o muthenya igana rimwe na ni ukoragwo na SMS kuri network ya shiri ya network ni SMS girigire kuri gya giri mwana magana 560 GB ugakorwo wina minute 900 tauguo tu wina minute cia Airtel to Airtel giri thatu omo ni gutukwenda gwika muthikiriria na ningi ugituma besha kana hiyo ugituma besha kuma kwa Airtel to Airtel ndukuriha oro na thumu ni muthikiriria kuria kwa buy goods ndukuriha oro na kimuthikiriria Airtel to Airtel ni free ugutuma uguo niguo ugukorwo ukiagiriria muthikiriria ketutwana hamwe nawe ikinya gwa ikinya ginya cihande wega thaa 4 rucini inacio besha no wende kuhake maguta no wende tukuhurire biashara yaku jeki na njira njega ni ukuiguite ciare mbesha maisha ni umenyete ndora marahota na ciringi 500 we oya thimu ici igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 nawe niki riu wicanjamũre na yogati ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩihũirwo nĩ mũcamo mwega ĩgatũma ũkaihũrwo nĩ mayũ ya Delamere Real Fruit Yogurt ũgatigwo ũkĩigua nĩ kwagĩra. Ongerera mũigana wa nyeni iria ũrĩaga o mũthenya o ũrĩa ũrarĩa nyeni nyingĩ noguo kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Food Fit thiriria aciari kuhe family ciao irio cirateithia kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook Komeza Twaweza. This Christmas, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings. Skuma wiki at just 20 shillings. Spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, Daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora wa iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ. Wa iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ.
Ũngĩũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ, nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Botwere cia mbeca nyokabi gũkũ tũrakwĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ arĩrĩo ithaa rĩa mũthia tũgũkorwo tũkĩenda gũka nĩgetha tũcenjie mũtũrĩre waku, tũkwenda gũka nĩgetha maũndũ maku magĩre. Oya akanya gaka ingĩra kwa M-Pesa pay bill number. Ithuĩ tũkwĩraga ũrĩa ũngĩkũra ũngĩkũra ũngĩtuĩka nĩwe rũgamĩrĩra. Mũndũ ũkwĩhanda wega ndagiagwo, mũndũ ũkwĩhanda wega nĩ akoragwo na uge, mũndũ ũkwĩhanda wega nĩ ahotaga kũhingia mabataro make na agakorwo arĩ mũndũ nginya wĩna thayũ wa ngoro ona wa mwĩrĩ na wa meciria. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta rĩrĩa mũndũ aratarania ũgeka mathabu ma ciringi na ciringi ikaga gũka igĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrarigwo thumuni yũrĩire kũ. Ithuĩ tũngĩkĩenda gũkũhe wĩyathi ũcio 500 rũcinĩ rwa mũthĩ 100 2 3 4 5 mũndũ ũmwe rĩa tatũ mĩtũrĩre yawe cenjie. Tauga nĩ M-Pesa pay bill number twĩkĩre 525241 525241 account name twĩkĩraga kiugo Inoro tũgatũma ciringi 100 nĩgetha nawe ũkaigua maũndũ maku makĩrĩ mega. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ wenyita rũthĩa warĩra na kĩrĩro gĩtigũteithia. Ũkĩra wĩtĩkie na maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo twĩ handũ tũrĩ handũ hega, na nĩkĩo tũngĩenda maũndũ maku makorwo magĩkĩagĩra moja kwa moja na ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Maya nĩmo tũkoretwo tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina moja kwa moja. Tũgĩthianga na mbere, reke twambe twarie ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya, no reke twambe tũthiĩ nyokabi kwa andũ megwĩtwo rĩrĩ Airtel. Tutonye kuo Airtel rĩ ũratwĩrire mũndũ ũrenda gũkorwo akĩaria, mũndũ ũrenda kwandĩka message, mũndũ ũrenda kũingĩra kũrĩa mĩtandaoni egũkorwo arũmbũĩtio na njĩra njega. Nĩkĩo ndĩrenda gũgũtwara kwa andũ megwĩtwo smart bundle imetosha. Tũraria ũhoro wĩgiĩ nginya na gũcokerio wĩna Airtel Money nĩ ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana gĩa transaction fees ta airtime. Ningĩ gũkorwo gĩtũma mbeca kuga atĩ ndagũtũmĩra ndĩna Airtel wewe na Airtel nĩ ndatũma ndarengwo ciringi kĩbaũ, handũ ha kũrengwo kĩbaũ kĩu ngũheo kĩ airtime. Ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩkĩo tũrauga go smart mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ĩkũhonokagĩria mbeca o mweri kana nĩ thimũ ũrahũra kana nĩ data kana nĩ SMS kana nĩ maũndũ megiĩ transaction. Tũrauga any network stay connected and save more, na nĩkĩo tũngĩenda maũndũ maku magĩre. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi 1,000 na ciringi 1,500 na nĩ ũkuona maũndũ ũrĩa makĩrĩ mega. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũrauga smart bundle imetosha, kana nĩ kũhũra thimũ kana nĩ kwandĩka SMS kana nĩ bundles. Tũrauga smart bundle imetosha. Reke ngũmenyithie cia 1000 wĩna 30 GB o GB ĩmwe o mũthenya, ndagĩka 400 ene network. Kũrĩ na Airtel to Airtel ndagĩka 3,000 o igana rĩmwe o mũthenya, na nĩ kũrĩ na ciringi kana nĩ kũrĩ SMS 2,000. Ĩno ya 1,500 wĩna 60 GB 2 GB o mũthenya, 900 minutes ũkĩhũra network-inĩ wengĩ yothe, 3,000 Airtel minutes Airtel to Airtel, na wĩna 5,000 SMS kũrĩ network ĩrĩa ĩngĩ. Mũthikĩrĩria wetereire kĩ? Tũraria ũhoro wĩgiĩ smart bundle imetosha kuma kũrĩa kwa Airtel magĩkorobũia na njĩra ĩrĩa njega. Reke tũthiĩ moja kwa moja, Mũhĩa arĩkia gũkinya no gũthiĩ tũgũthiĩ moja kwa moja, no reke twarie na Wangenye ũhoro ũcio wĩgiĩ nĩ distribution wauga kana nĩ tuonganĩrĩrie mbeca ici ciothe twenyũ tũtũ rĩ tũngĩtũikia kĩondo kĩmwe rĩ twagĩa na kĩhonia Bwana Wangenye. Hau nĩma Nyokabi na Jeff tondũ nĩma ũngĩrora gũkoragwo na basarĩ maita maingĩ mũno. Nĩ ndanatuĩka minister wa gĩthomo at the county level. He basarĩ yaheanagwo nĩ county, ũgathiĩ ũgakora he basarĩ ya county, he basarĩ ya MP, he basarĩ ya women rep, he basarĩ ingĩ iheanagwo kinya nĩ private institution, tũtigũcigweta ta mabengi na foundation ingĩ ci bũrũri ũyũ, kinya ingĩ iheanagwo kinya nĩ makanitha. Tondũ ona ũngĩthiĩ kũndũ ta Nyahururu he organization ĩtagwo St Martin na nĩ ĩteithagia mũno. Rĩu ũgakora basarĩ icio ciothe Nyokabi wakoraga mwana nĩoka nĩoya basarĩ ya county, nĩathiĩ nĩoya basarĩ ya CDF, nĩathiĩ nĩoya basarĩ ya women rep, nĩathiĩ nĩoya basarĩ ya NGO ka ya kanitha, acoke koguo MP waku noya wadi ĩngĩ yaku na thio ĩngĩ ya bengi fulani, ningĩ agatũma ningĩ ka brother gake karĩa kanene o mũndũ ũmwe. Rĩu hakorwo atĩrĩrĩ, no reke ngwĩre thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho Nyokabi.
renda menyire ndeto yo niguo irathie ri nindathondekire pokimwe gucoke mwana ndakana heo basari mwana utari na namba itagwo nemis nemis yitwike ni were hinguraga nigetha waheo ri kairo uthiite gwetha basari handu hangiona kana itura ringi nemis yaku ni irahihinywo ikaruta basari iria ciothe wina cio uguo ngono ete more than one ri ndungiheo kundu kungi nigetha ihote guteithia mwana uri ungi no tugacoka ningi tukauga atiriri nyokabi warangwo ni gitaro giki gitu kia Mount Kenya guku andu maratuigua na ruthio miruru ri ugakora na ciana ni nyingi muno nyukino wa Kenya ndaheo 2,000 ngarigwo ndatwara kati anacio very good to ndaheagwo milioni 120 cikigwetwo ni mbeca nyingi muno cia basa no ciana iria ikuhoya ri ni ciana 60,000 uguo 60,000 wagayana milioni 120 o mwana ekuona 2,000 ukari muciari akarigwo atiriri 2,000 ndatwara ku na nikiarathi kuhoya haria na akahoya haria na akahoya haria uguo kiria tungienda ri one basari ciothe ri ni nyitithanio icoke ukiapply basari apply na namba ya nevis ti admission number ito admission number Jeff na nevis number na ugikora kinya recommendation imwe rekirwo ni Kenya National Kenya Secondary School Heads Association through chairman wa wetagwo Kuria maraugire ministry nayo ikorwo ni ra capture nemis number real time to kurathi ugatwika cukuru ri kwina ciana nyingi no iria ikaptitwo ni nemis ministry ri ni nini anyita ugo beca igetumwo ri ni nini ugo konya muici no cinyitithanio ri na tondu niguo technology ni yageire integration ya macukuru ri ya IT ri itwike synchronize na nyitithanio na IT ya ministry nigetha wa login ri ni urahota kuona cukuru ona we haha to mwaka okorwo we cukuru ni urona mwana ni ciana cigana wenda rukurumenya ciana iria ci Murang'a High School thaici no uhihinye ki na wingire login wone ciana iria ci Murang'a High School na wathie ground ri no cio ciekuo uguo ne misibe nginyitithanio ri gutingikorwo na duplication yake ya bursaries Wagenye rugamira oro uguo tuigwe maratuharirio ni muhia wa Maina na timu itu yothe ya mohoro ikihanda wega thaa 3 cia rucini ya mawoni ngurani ku nake president wa Zimbabwe ikumi na ithano ni rucini rwega na twiha tukiaria ciegie githomo na mwisho akorwo ndathikiriria wega korwo ni nyuma na meciria mega miss number aheo ri ndekwa apply haha cia kuigire cia kwa ithatu cia Wagenye na cioyo agakoragwo learned friend nigetha nditwe kinyanire ri twarie kiwatho ri ndungihota ku consolidate basari ici ciothe hatari na legislative kana penia thirikari ati nditumite mbeca ri na ni DMP ndathie ndaheana tondu nguheana koneria ndirenda nigetha nyone kura ri aya bunge na maseneta na women rep na andu aria othe tucagurite ri ni mathi mahota to make sure ati ni mathondeka watho uria ukuhotithia ndeto thie na mbere muthenya ungi turari na bara ya Council of Governors na control of the budget ni undu wa maundu ma basari tondu kati is primary secondary university ti wira wa county government no cio niguo gatiba yugite ni wira wa national government uguo kana hinya waku wa watho kuhete uguo nigetha tuhote gukorwo tukiachieve ndeto yo Jeff na Nyoks ri kai tutangira senators na MPs matware muswada bunge uhituke nigetha mbeca ici ri cikorwo na legislative statute ira guide cikuheanwo atia ni framework iri kuhuthika no wathori kuhuthika na ire vote agreement ucio ni undu wa mbere wa keri no kinya twitikiria atiriri ango ni icingo cia constitution ire na maundu mamwe me constitution ire matirabatara referendum
gucenjia mawatho mamwe ri it only require 2/3 majority thini wa parliament no ugakora MP ituri matirenda gucenjia watho ucio ndu aria ngoragwo ngifeva macinani senator nake ri ndarenda gukaba MP aheane 2,000 na tondu nyokabi niwe twathie macinani niwe popular muno no ngejethera kura ri ugu ni ndi governor ndiri ukaga ngahe nyokabi MP agoka akahe nyoka broker na ngamarihia ngamera atiri thirikari 20 kana 40 ndorira ciana ciaku ciothe school fees ugu ri na ni ukuhena asari ore ndebe trona laziness Jeff na nyokabi kiugo ni laziness thirikari ndineka wewe mutongoria ri na niwe uhetwo mandate ni andu akuthi ukama tetere no hitukie maatho mau ri ni mariko uhitukitie kana ni bill ri kutwarite bunge twakiuga ni uratwarire iragwa twaria horo wigie mathukuru kana irathi gukorwo igiakwo twaria tutirathie wega na ni kwa na Nyandarua ni erigetie na twarie ma nagia atiriri kiuria kimwe na witikire tujuria kende kiuria giki ndenda kumuria atiriri mahiga riko nire mahiga matatu niguo tungiaga gukorwo twina mariko maya kana hihi mahiga maya mothe matatu ri githomo gitu ni twakiiga handu horu muno tondu haha turario horo wa thirikari kana neo management twario horo wa muciari na twario horo wa murutwo ni ugithoma ucio ni mwana na when it comes to basic education ni umenye ni mwana below 18 tondu mathie makinya university matuika hada utona moyaga help na IDs yao ugo turaria basic education ni mwana ntukota kumuhura na thome na ekiuria gwika haha ningi ni hoka management na niyo ni thirikari nayo ike itemi ria uria gutuma mbeca iria cikuhoteka haha naho ni hoka muciari ni ndi thirikari ri ni ndagituma ndatuma mbeca riu ta ici gitumitwo 3,800 no ni twathie cukuru tuga atiriri taru cukuru ya affected muno ukoraga ni cukuru cia boarding to ciana icio Jeff twendekaitie tikikara cukuru ite-kuria no maka na maga kuria no megucina cukuru no mariko na mai na muthuri tutinathie kinya micemanio ya idea na twathie ri tuthia tugeta kana gaitu tugathie ona ku kiharo kuria ngari-ini tungo na kuria kiria na kiria tukumureheire ona nguria muciari ni ate guturwo AGM menya what are we saying here turia ciarire ona ithu ni tura neglect responsibility ito sarketura ni atiriri kiuria tutari tuhota gucokia na guguthia atia ugatuika ati wa Ngenya ni kuri mubunge tukugweta guku gwitwo mubunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro agatuika ati mathukuru make mothe megutuika nginya maroka kwirorerwo kuma kuraya na kuraihu ciana cia kou ni iguthoma ati muciari arendwo ngiri koguo na ngioka tu gwaku ono muime basari aguthia hure ibuti thiko igiri hote guka kuriha katukorwo tugikara thi igiri kana what is the problem kana ni kuri andu angi mane agwo kigina kinena nene thiini wa bunge tondu kire na experience nigata kuhota gutuika ati we ni ekuhota gwika maundu macio ona kiri thori mubunge kuthi gukofia mubunge uri ongi in fact ona mubunge wako ingimenya arari Kiharu gukofia uri Ndindi Nyoro arega fi ati Kiharu maundu ni mekwagira na kuri Kiharu maundu ni marathie na mbere ciana ni irathoma gutiri mwana uingatito tondu mubunge kwaja maria nginya cabaci na mucere good tondu mubunge ucio ri ni ahota gwika ni amenya uria eguthie make sure ni ekira exemplary measures cia ku make sure ati gutiri kindu kiathie giitangwo na uria mukuhirire ni mundu wa kundu gugwitwo Kieni riu kwanyu ri kwanyu kukurauga kwina upungufu wa walimu woko gwitorwa kwina upungufu wa walimu ndari na thukuru iria muthuri ucio ena cio ona Murang'a ye ikire na bemwere tari upungufu munene ni Tharaka-Nithi alafu Kiambu Murang'a ni namba 3 no na delegatie ona ni namba 3 yani ri ena ciana ena arimu aingi namba 3 hari Mount Kenya region no waigua ni arahota kinya ku sustain ciana ciake uguo ni kuonania atiriri Jeff turacagura atongoria magatuika lizi na ni kahinda kanene twambie kwiyuria what quality of leaders are we electing or we are selecting aria moe kwaria tondu aheana handout ni aciari kwacio turathi kuoya no warora ri staffing Murang'a yari muri ndiri wathi warora ri ciana itiraingatwo ni undu wa taruo na no tondu mbeca ici igitumitwo across cukuru ciothe Kenya yothe wathi ni Murang'a ri gutire na kiriro kiu kinene to CDF ya Kiharu ya Ndindi Nyoro ri direka kaundu wathi wakora ngone infrastructure gwakwo irathi ndirakonya kinya ni njikirire tiles na ikakwo kinya rangi ungi mweru na no turauga mbeca cia infrastructure ri ni nyite ni central government. Thank you very much. Asa niriri ni uguta na no koroku no rafi wa ajumbe aria turacagura na no mwaka tondu maritinda makiuga president yekire minister yekire PS yekire iwe mwene ri emubunge ri yatikite
twambe tuikiria hanini tugicokereria guku ni kuhiuhie tuna ndungwa ngenye turaria ciĩgiĩ gĩthomo na umuthi ni kwega na nitukwenda gukurikania ati tutikaire uru muno ni amu twina maundu mega menjira no wende tukunengeria ciringi 500,000 na ciringi 1,000,000 haha niho hega muthikiriria oya thimu yako ingira kwa M-Pesa paybill number 525241. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria umuthi tuma na ndereti yĩgiĩ capitation rĩ turona arutani manengeretwo mbeca nini muno nĩguo marauga no tuona kũrĩ ona kũndũ kũngĩ andũ mareka ũrĩa kwagĩrĩire guoka nĩ irathi metic guoka nĩ arutani metic guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere metic gũkũ nakuo gũtarathiĩ na mbere rĩ in conclusion rĩ tukuga abunge merwo matige ogota ugitwiraga uria president akoretwo athondekete bururi uyu ona nageithirie Raila na maundu mangi ta macio ri tatwire atiriri nie ndi Jeff Kuria mubunge wa kuria gwitu Ruiru kana Gikuyu kana kuria gukirwa mari nie ndi tambo njikite atia na ndiga kuthira maundu matara make sense maundu matare na ubithio nie njikite atia ciana citu kuria floor of the house we ndwaragia sawa number 2 tunaga ndu akiana to giana example na gitu kwa jine juja subukia de mamiko atiriri kadwa mararigetie ri mubunge wanyu akiri hau ni pio ona ndagwetirwo ngĩcio na bunge ndiaririkanire nĩ kumenda muonire bunge mubunge ucio nyoka bia agweta aritie once na ona rĩrĩa kũrarĩ na debate ya kũhagũra former deputy president Rigathi wa Gachagua abunge arĩa mauti Kenya gũtirĩ wa contribute ngũcio no mũbunge wa Gĩthũngũri Gathoni athire kwaria akĩũrio nĩ speaker Wetangula tono wakiri arũgama na standing order ĩrĩkũ akĩrigwo nĩ ĩrĩkũ agĩikara thĩ utienda umoro ri akĩrũgama akĩũrio arũgama na standing order namba cigana akĩgweta akĩendelea kwaria ũguo agwitũ ona ndaramenya nĩ standing order ĩrĩkũ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama nayo tondu kuria ri ni nyumba ya guthondeka mawatho no ithu tutwaraga businessmen kana na no wega ugika biashara kana entrepreneur kana ma celebrity riu ri no wega ona celebrity ninge tuga kihane tonge gĩtũnga no riu Jeffrey he maundu kesha kana kiama giki kia arimu secondary marari comedy na no nyende kuga wa mbere marauga atiriri na no wega to ni debate miaka 3 yathira ri capitation iri irahe tondu no igwa yari 2018 ikarithio to ni mama uria indo cia umagari ingi hau mbere ri 2018 twathoma haha tuona mboco uria umagari tigwera mucere ikonia uria umagari tigwera umumu uguo ikarithio nigetha riri igathie na mbere gwika atia kunyitana na inflation wakeri kindu kingi marauga nemis na bari na iwe capture ciana ciothe nigetha ugakorwo ciana iria cie cukuru ri no cio cikwa ministry nigetha capitation igitarwo ri igatarwo iria iganĩire na mba ithe tukindu kiria marari comedy ri na he kaundu kage tukwenda kuga haha ri ciana iria ciarikia form 4 ni ukoraga ringi mwana ni arikia form 4 na ni arari na
his balance uguo ministry wa munengere certificate ciake na kila kindu giake athie ni agoka mbeca icio ni ikarihwo ringi ni gukora ni iracererwo kurihwo uguo mwana uyo nake ri oya certificate yake ri ni agacokia makinya na thutha Nagicoka athiete na ugicokia uge ndari na thiri nyathie biũ cio nĩ athiete muishori kia marauga ri marauga be mathako na andu citige kuritainwo ni ministry na cia text cukuru-inĩ yo mbeca ciothe ngiri 22 twauga ngiri 22 na 244 kumania na hau ri cukuru ikare thi na board yayo na aciari mamenye atiriri kuringana na vote ri niki tukwambirira niki tukwamba kurikia na wona tweka uguo ri niguo ma headmaster marauga ri principals ya secondary ri nimekota tondu ni managers na nikio entrusted na manager na OCO nimekota gukorwo makirani mwisho naguo ri MPs nake ni agikorwo agika undu umwe agikorwo ni aragia kabarabarai na agakorwo ni aragia na basari na agakiremwo ni kwaria tugakiuga ndahotaga kwaria ground maundu ni maroneka kana merie thank you very much tubokwamba gukinyia ndeto icio hau nginya muthenya wa hindi na wangenye ni akoragwo na passion nene muno ya maundu megie githomo tucemanie muthenya wa rucio na muthenya ungi tungikimwona ari thaa 3 ihandite wega wiyumirie urugame na hote gukorwo cenjeirio maundu na njira njega ingira kwarembesha maisha na bari 52 52 41 52 52 41 Inoro mendekithia ma thiriti ya Mugathe Ruto magukuruhania Odinga thirikari-ini akiendekithio kuoya giturwa gia prime minister kuguciriria maoni ngurani kuma kuri ya Kenya. Speaker Masika Wetangula ni ahonoketio ni karani wa bunge Samuel Njoroge kumana na itanya ria kumuhagura na nja ya bururi. President wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa aroiga ndari na itanya ria kuregera wathanini. Rucini rwega uri mucini wa tuginotana Inoro FM mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jetagwo muhia wa maina. Bunge ya bururi ni agithitie kiene itanya ria gikundi kimwe kia muingi ria kwenda Speaker Moses Wetangula athaganirio ndereti ya kwagirwo kiria gitongoragio ni Labano Musundi akiuga ni mugaru na mitaratara ya giikaro na ati ndereti teo no irehirwo ni mubunge. Ihoa-ini riake Musundi arandikire bunge giteti itua ria Wetangula ria guthie mugaru na itua ria ndundu ya cirithania tatu igoti nene ria Nairobi aria mathanirie ati mwaho wa Azimio niguo ri na bunge ringi no itua riu ni rikoretwo ri Kenya Kwanza. Joel Kimani wa Jogona ni arahinyia uhoro uyu. Kiritari mbere mendekithia makuhagura speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula maratemanio bunge-ini mendekithia maisha ikuhi maria maraneanitwo ni gikundi kimwe kuma kaunti-ini ya Naikuru. Itua ria speaker Azimio niguo uri na aria aingi nirio riakiriirie marakara kuri ya Kenya aingi orodo umwe na amwe a bunge-ini ya gibũrũri aria marakoretwo makiruta And as Azimio, we are going to take further action. Moses Wetangula mundu urafuja watho atari na kihariro atagu makana atakujari undu wothe. Bururi uyu wina wawagarari wa watho na njira iguru muno tondu speaker ne bubu rumwe wa watho nayo na nibati gurutania wira hamwe na gutia. Moses Wetangula agirire ku resign na agikorwo bunge no itu ni kwenda tumehe gitio yagirire kumurutura wabici na makiria muno aromeririo thitango ni tondu wa guthukangia indo cia muingi na gukua andu a Kenya na njira itari ya gitio na kunyarara katiba ya Kenya. Ni ndeto iria iracungiririe abunge kuma gitaro kia Western kumururuka na gutetera Wetangula makiuga matigwitikira igeria oriothe ria kumuhagura. First of all, coming from the community of Western, there is no way speaker is going nowhere. Na uria thiku irathie na mbere guthonga niguo rugari wa kioteti urathie na mbere na kuhiuha bunge-ini
ni Akenya magietere nawe Inoro FM kuma Moro County ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jona. Tũrĩ ũteti-inĩ a Kenya nĩ manyũrũrĩtie methugunda ma ateti amwe arĩa marenda gatiba ya bũrũri ĩcenjio nĩguo mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga amũrwo gũtuĩka Prime Minister. Thiriti amwe Mũgathe William Ruto magĩtongorio nĩ Senator wa Nandi Samson Cherargei na mũmbunge wa Belgut Nelson Koech maugĩte Odinga no atuĩke gĩtugĩ kĩnene thirikari-inĩ no ya gatano. Matũra-inĩ nakuo mũingĩ ũroiga Cherargei no meciria ma Kenya arathima ta ũrĩa endekithĩtie hau kabere atĩ itĩna rĩa wathani rĩa mũtongoria bũrũri hamwe na atongoria angĩ othe athure rĩongererwo kuma mĩaka 5 nginya 7. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũmenyithio makĩria nĩ Johnson Muriithi. Thutha wa Raila Odinga gũkorwo agĩcindwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UAC mwena wa Addis Ababa Ethiopia nĩ Mohamed Ali Yusuf kuma mwena wa Djibouti. Rĩu ciũria nyingĩ no ithiĩte na mbere na kũiyũrio bũrũri-inĩ kũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro egũkorwo akĩerekera kĩũteti. No kũrĩ ũguo aruna mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ maugĩte nĩ egũkorwo akĩetherwo wĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Belgut nĩwe Nelson Koech. Raila Odinga, he's coming back home. What will Raila Odinga be doing with his energy, with his wisdom, with his experience? I think we in Kenya Kwanza should accommodate him, that experience, that advice, the counsel that he will give us. And I think it will help in bettering our country, in bettering our society, in bettering our management. Senator wa Nandi Samson Cherargei na rĩgĩte kuga kwĩna bata mbunge makoro makĩongererwo mĩaka 7 nĩ ugĩte kwĩna bata riboti ya Nandiko ĩkorwo ĩgĩthondekwo wega nĩgetha mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akorwo akĩheo gĩturwa gĩa Prime Minister. It is therefore justified. Hena mũbango wĩho plan B rĩu nĩguo ĩratuĩka deployed. Tondũ Raila nĩ arathaithwo mũno nĩ Ruto nĩgetha ndagatuĩke wa kũra tondũ angĩũra nĩ tarĩ wathani wa Ruto gũkorwo wĩna ihinda iritũ. Mwĩkĩra njaga yake no Raila nake nĩ mũndũ mũũgĩ akorwo nĩ mũũgĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩgetha gũkorwo kwĩna mũng'ethanĩro mũrũmu. Arute wĩra ũrĩa wĩ wake wa opposition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No ũrĩa tũngĩmũria makĩria nĩ ambe athiĩ agacere wa Munyoro. Wa mbere no aremwo nĩ kũrekia Raila na no ethe njĩra ciothe cia ũrĩa megũkorwo makĩnyitana na Raila. Koguo hinya ũrĩa Kenya Kwanza yarĩ naguo tiguo ĩ naguo. Kĩama kĩa UDA nĩ ta gũthira kĩrathira. Maramenya ũrĩa mareka no rĩu ũira mane atĩrĩrĩ ithuĩ mathinyĩrĩrie. Wa mbere mararia mbeca itũ na ũgakora Raila nĩ arenda tũmwobere nĩ oke mwena itũ. Raila ndarĩ tũro kwa Ruto. O ũrĩa tũrĩte ona hĩndĩ ya Moi rĩingĩrire thĩinĩ wa KANU athire akĩharagania. Ona kũu ndarĩ no tũro no ekũharagania. Athi kũrĩa kwa Munyoro kũrĩa mathimaranĩrie. Riboti-inĩ wa FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Muriithi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Thirikari nĩ wathingatĩtwo wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika AUC. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ atongoria a matũũra kũrĩa Naikuru arĩa marauga nĩ mahĩtia kuorota mũtongoria wa tene Uhuru wa Kenyatta agĩcukĩrwo mahĩtia atĩ ararĩ na itemi harĩ kũhotwo kwa Odinga nĩ gũkorwo ndanamũhũrĩra ndebe. Marauga thirikari ĩrahũthĩra arĩa mandĩkaga ndeto nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu gũkorwo makĩrĩhwo mbeca nĩguo make ndoro rĩtwa rĩa mũgathe Uhuru. Aningige wa Nyamũ nĩ aratũmenyithia makĩria arĩ kũrĩa Naivasha. Mwena wa Naivasha kũrĩa ũrĩa warĩ mũruti wa wĩra wa ofici-inĩ ya gũkinyanĩria arĩa marĩ rungu rwa ũnyabari wa ofici ya president augĩte matanya maguo nĩ gũthũkĩria rĩtwa ũrĩa ũrarĩ president Uhuru Kenyatta na kũmba kĩenji kĩa ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ. No wĩna hinya mũingĩ between president wa tene na president wa rĩho. Rĩu rĩ kũrehe rĩtwa rĩa ũrĩa warĩ president ũrĩa mũru rĩ ĩgwetherera mũndũ ũngĩ wa gũitĩria mũrigo nĩ Uhuru. No araigĩrĩrwo nĩguo rĩrĩ kaũndũ akararĩhoka kũhinyĩria mauti Kenya rĩ atĩ Ruto tiwe mũru nĩ ũrĩa nĩguo kaũndũ kau gathi na mbere na gũthegea. Twenda kuga atĩ andũ nĩ ũru mũno mwaka wa 2025 ũyũ atĩ andũ no marenda gwetha kũgayania Kenya na mĩcingi ya kĩkabira atĩ region ĩno rĩ ti njega. Rĩu nginya ũhoro wa kũigĩrĩrwo baba kũrũcigĩte. MCA wa tene wa wodi ya Lakeview gũkũ Naivasha Simon Wanango akĩnyita mbaru Mbae ũrĩa orĩtie arĩa maranyitaga mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika kũiganĩra na maumĩrĩra na kũmũrĩka harĩa maratereire ikinya hĩndĩ ya kũhũrĩra Raila ndebe. Harĩ campaign ici ciothe rĩ gũtirĩ handũ former president Uhuru Kenyatta ararehetwo marute siasa cia gũtũma Raila one gĩtĩ gĩkĩ. Siasa ici ciothe cireka
mathondekagwo nĩ Ruto na Mudavadi kogwa nĩ mũragũire na nĩ mũraremirwo nĩ gwĩka campaign. In fact takorwo nĩ mũrendaga Raila ahĩtũke mũngĩetĩte Uhuru tondũ Uhuru nĩ ahĩtũkĩtio thĩinĩ wa Afrika hĩndĩ ĩrĩa ekagĩra Amina Mohamed campaign. Amina Mohamed atigirwo na kura 3 mũngĩramũrĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ wekire campaign mwagwabone na mwĩyũrie mũno thirikari ya Kenya Kwanza nĩkĩ kĩratũma o kaũndũ mwabanga gatingĩbauru. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Tuingire Nyandarua na family ya Njorua ya Wĩyathi kũng'oa Karũmba nĩ hiũkĩte na ihenya makĩria na kũgayana mũgũnda wao ũrĩa ũracũnĩirie gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme kũrĩa Nyandarua. Ciana cia atumia 3 a mũtigaire Karũmba maragayanire mũgũnda ũcio akĩhamũrithio nĩ mũingĩ hamwe na andũ a wendi mwega. Simon Igure nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ na nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya gwatũra mũgũnda ũcio ĩrakinyanĩirio thutha wa ciana 16 iria cirĩ muoyo harĩ ciana 18 cia mũtigaire Karũmba kũgĩa na gĩikaro, makiuga marekire ũguo nĩguo kũgirĩrĩria ũmenyo atĩ nĩ wene. Ya ciana ici cia atumia 3 o mwana mũgũnda wake mwana mũgũnda wake o ũndũ ũmwe thirikari no ngũmoria rĩngĩ magerie mũno makinyanĩre na andũ acio. Thutha wa gĩkuũ gĩa Karũmba ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio watwarirwo moko-inĩ ma trustee wa thirikari mwaka wa 1900 ũkĩirie hinya ũcio kũrĩ andũ 3 arĩa maamũrirwo kũrũgamĩrĩra nyũmba ciothe 3 cia Karũmba. Indo cia kũmũcara kwa public trustee na hena kaũndũ gathiĩ na mbere no kuma hũrĩtwo na tũtirĩ bata kũhoya tondũ administrator nĩ matũhete authority nĩ mahanire mena mũgũnda ũcio koguo nĩ mũthiĩ na mbere ũgae tikuhoya tũrahoya. Arũgamĩrĩri acio maugĩte matigwĩtĩkĩra kĩhoto kĩao kiunwo kũrĩa ningĩ morĩtie minista wa mĩgũnda Alice Wahome gũthuthuria kana harĩ na ũnyitanĩri wa hahami. Kĩũria gĩa kũria rĩ tũrathiĩ akonye kũrĩa arĩa maramendeirie mũgũnda ũyũ nĩgetha andũ arĩa matuĩkĩte akuoya mũgũnda ũyũ ma make sure nĩ enda kũhenia mũingĩ na muoroto wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Maabitha a ũthuthuria DCI ona rĩu makĩũrio kũmakinyũkĩria ikinya rĩao kĩa watho. Andũ arĩa maroka kũiya rĩ nĩ mathiĩ kũrĩa mendirwo nĩ andũ acio nĩgetha makĩũria rĩu. Ndarũa rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra voucher ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inooro na voucher no ciringi 100 tu ya Wamaina. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na president wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa nĩ atete Harare mũtongoria ũcio augĩte ndakahũranĩra gĩturwa kĩu thutha wa itĩna rĩake rĩa kerĩ gũkinya mũthia mwaka wa 2028. Roiga kĩama kĩrĩa kĩrathanagia ZANU PF kĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũkamũra mũhũranĩri ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama irebe-inĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na ndeto cia ngunyangano atĩ mũtongoria ũcio nĩ arongoreirie kwĩongerera itĩna rĩa wathani na mĩaka 2 makĩria na ikundi imwe cia mũingĩ cio na gĩkĩro kĩnene. Can you be persuaded and will you be persuaded to serve beyond 2028? I'll persuade us not to persuade you. I have 2 terms and these terms are very definite and I'm my successor. That is as clear as day. Those who have other imaginations with a democratic society for people to dream. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra matemo wana cihanda thaa 4 rũciinĩ. Mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
irathira ni ukeyumiria tuthome na tumenye maingi megie thabuni wa ciana ciakwa nĩ mũĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyende mũgate wa Broadways. Nĩ tondũ ũyũ to mũgate tu no ta mũtugo witũ. Rĩrĩa ndarĩ wa rika rĩanyu cũcũ ũreheire mũgate Foursquare ũrĩa ũgayanĩtio maita mana maiganaine. Rĩu gũtirĩ kũrũĩra metha-inĩ rĩngĩ. Nĩ wa kũrehe bamĩrĩ hamwe na ũngĩbatara kĩndũ gĩa kũrũma na ihenya ũkagũra Broadways kadogo na no ciringi 30 tu wĩna mũcamo mwega na no wikie nginya mũhuko. Broadway's bread, baked with heart since 1958. Nyeni cia girini iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi. Vieta ya Shabiki.com. Kwa majina naitwa Okinda Ian, mkazi wa Laikipia na Nyuki. Mimi ni mmoja wa washindi wa Shabiki.com na Vieta. Niliweza kujishindia shilingi $500,000 na niliweza kucheza na shilingi 50. Nikaona furaha kubwa kabisa. Shabiki nimeweza kuijua zaidi ya mwaka mmoja. Niliweza kuona kupitia social media na kwa runinga, kaweza kujiunga na nikaanza kucheza polepole, nikazoea na nikajua, nikakuwa mchezaji wa kila siku. Naambia Wakenya ambao hawajajiunga na Shabiki waweze kujiunga, maana ni ya ukweli kabisa na mtu anajishindia pesa taslim, anaweza kuzipata mwenyewe na atafurahia baadaye. Thaka Shabiki Avieta wa Shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Oya, uko ready kuwin big na kuhave fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Jitago Jeff Kuria. Wenwe Josephat yo. We mwena ũrĩkũ my brother? Na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Kata, tarĩki akũgeithia kwĩrekere gatũma tũkũhũrĩre. Josephat. Hi, good morning. Morning. Imagine ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩara rĩerekeire kwanyu Gĩthũngũri. Tiga kũnjĩra ũguo Nyoka. $500,000 Kenya shillings is for Josephat. Good. Kabisa, hatirĩ ũndũ ũngĩ, 500,000. Rĩu nĩcio cia gũkinyĩra my brother. Samsoni. Oyo niĩ. Kũhana atĩa rũcinĩ? Niĩ ndirĩ na ũru. Na ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Jeff Kuria. Jeff Kuria wa Inoro FM. Na twĩna Nyoks wa Kata. Nĩ ngũmũthikagĩrĩria. Wĩtagwo Samsoni yo? Njĩtagwo Samson Gaciri wa Mwangi. Ndĩ haha mũkũrũ-inĩ. Na mbogeithie mũndũ wakwa. Morning to you. Ithuĩ twagĩũka nĩgetha twambe tũmenye warahũka ũtariĩ atĩa. Ndarahũka ndĩ mũrathime nĩ Ngai. Ameni. Nĩ ndona message haha ndaigua ngoro yakwa yacanjamũka mũno. Very good. Nĩ ciakorwo ciaingĩra. Nĩkĩo mũcanjamũku ũguo, nyamũ wĩna cio. Nyamũ indo ndĩnacio. Ndacokeria Ngai ngatho. Thaa 3 na ndagĩka hĩtũkia wega ndagĩka 22. Nyokabi no gũkũririkania atĩ rĩu mũndũ wothe ũrenda gũkorwo akĩaria makĩria, Airtel nĩ makoretwo mena smart bundles. Rungu rwa smart bundle imetosha. Right. Kana nĩ GBs ũrerete airtime on paybill, vegi orodu muna wallet na agent withdrawal. Ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩ-access smart bundle nĩ kũhĩtũkĩra *544# kana *334#. nawe ũkoragwo na my Airtel application, mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Twina product igĩrĩ tũngĩenda ũciamũkĩra na njĩra njega.
product ya mbere nĩ wĩna ciringi 1,000 Nyokabi we nĩ njũĩ mũndũ wa data bundles nĩ ũndũ wa gũikara kũrĩa kwĩrorera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwonjoria gũpost indo cia kwendia 30 GB 1 GB o mũthenya ndagĩka 400 network-inĩ ĩngĩ Airtel to Airtel minutes nĩ 3,000 SMS nginya network-inĩ ĩngĩ nĩ 2,000 ĩyo nĩ bando ya ciringi 1,000 harĩ mweri ya 1,500 harĩ mweri 60 GB 2 GB o mũthenya ndagĩka 400 kũrĩ network ĩngĩ o yothe 3,000 ĩno nĩ Airtel to Airtel minutes na wĩna SMS 5,000 tathikĩrĩria kane kuma bengi nginya wallet-inĩ yaku ya Airtel Money kane agent cash withdrawal kane paybill o yothe nĩ ũracokerio gĩcunjĩ kĩigana rĩmwe 100% ũgacokerio gũtũma mbeca kuma kwĩ Airtel nginya kwĩ Airtel ndũrĩ kĩndũ ũrakorwo ũkĩrĩhia oro nakĩ ningĩ nĩ ũrĩhagia marĩhi manini ũngĩkorwo atũma network-inĩ ingĩ ciothe ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ waingĩra kũrĩa kwa buy goods in network nĩ free we mũthikĩrĩria wetereire kĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũhinye *334# ũhinye my account wĩkĩre pin my pin na hii no reset pin kana forget pin wamũkĩre mbeca kuma network thĩinĩ wa Airtel Money ũtarĩ na kodi ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte mũthikĩrĩria na nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ any network stay connected no honokie mbeca makĩria tũnyue soda ĩno ya kuma kwa andũ megwĩtwo Pepsi akĩrĩ kuo ndaingĩra nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikae gũtuĩka atĩ na riũa rĩrĩa rĩkoretwo rĩkuo rĩera nĩ rĩcenjetie watinda handũ wĩnogeire ũrenda kũhurũka ũkwenda kũigua mũmero wega nĩ wega tũkwĩre ũrĩa rĩu ũngĩtuĩka wa kwĩteithia na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩoya kanya wathiĩ nduka-inĩ ũkauga ũrenda Pepsi nĩ ũkwenda gũkena na arata nĩwe na nyũmba yaku nĩkĩ watinda ũgĩka nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrenda gũkũngũĩra nĩ birthday nĩ graduation tũraria rĩu cia Pepsi no rĩu ũngĩtuĩka atĩrĩ we nĩ ũmwe wa arĩa mamenyete thiri nĩ kũrĩ na mĩthemba ĩtiganĩte nĩ kũrĩ ciũkaga na mĩcamo ĩtiganĩte tũgĩũka rĩ tũrakĩenda we gũkũmenyithia ũrĩa ũngĩkũngũĩra no tuĩke atĩ nĩ wakena harĩa tũrĩ rĩu tũrakwĩra weciria ũhoro wa kĩnyuo kĩega gĩa gũkũnyotora gwata ũkĩenda kĩheu kana kĩ warm kana gĩ chilled we ukamenya rĩu kĩnyuo nĩ Pepsi kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na maũndũ macio nĩ makoretwo mathũkĩte mũno kũrerĩkana mũndũrũme kana mũthuri ũmwe nĩ atiganĩirie andũ ake na agathiĩ akamba kambĩ kũndũ kũngĩ mũtumia nĩ akinyĩte handũ akaria akonania nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno tũraugire atĩrĩrĩ maũndũ mama rĩmwe nĩ wega makaragio nĩgetha tũgathiĩ na mbere number 1 no nginya mũndũ wothe rĩu asafishe rada kana mũndũ ũmendrera safisha rada tiga kwenda mũtumia ũcio waku arĩre atukinyire gũkũ mĩtambo-inĩ atĩ we ndũrateithia twana ndũrateithia andũ aku ndũrateithia andũ arĩa magũkuhĩrĩirie no na gũkũ twathiĩ we nĩwe ũkoragwo ũkĩgũra safisha rada tiga safisha rada maũndũ macio ti mega ndũrĩ ngatho ndũrĩ tha nĩ ũgũteithia na nĩ ũgũkũgeithia na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ reke wona mũndũrũme ũngĩ agĩka ũrĩa gũtarĩ kwega rĩ mwĩre kahora mwĩre atĩrĩrĩ safisha rada na gũsafisha rada rĩ nĩ gũcoka rĩrĩ nĩ gũcoka raini nĩ gũcoka harĩa watereire ikinya we ũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndathiĩ gwetha rĩ nĩ mũtumia mũtumia ũyũ tiga wakwa nyũmba mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩ na mawĩgwita ũyũ ũngĩ for example ũyũ angĩkorwo nĩ my sister rĩ ũragerera kahinda ta gaka rĩ ingĩigua atĩa ũreka ciĩko ta icio ũreka ndũgũgĩtũruma ningĩ nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ nĩ ekũmaka wauga mũra huhu na we mũhonoku nyina waku nĩ ho na mũndũ angĩkuona ũthiĩte ũguo
na ibuku rĩa maho wĩkwo ũguo tũraugire tunasafisha rada na nĩtũkwenda gũkorwo tũkĩarĩria athuri reke tũtige gwĩka ciĩko cia gũtũconorithia na cia gũconorithia society tondũ nĩtũroragwo na njĩra njega mũno tũgĩcoka rĩ nĩtũkwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ ango ĩno tũgĩte ya warega kwempower mũtumia waku rĩngĩ tũrore ĩyo nona tũgĩsafishaga rada mũthikĩrĩria nĩtũkinyire kũrĩa gũgwĩtwo Karatina tugoka tugukuire maguta ma kwihaka ma gĩkĩro kĩa igũrũ nimo metagwo Sawa Petroleum Jelly maya nĩ maguta mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo gũtigĩrĩra ngothi yaku ĩgakorwo ĩiguanĩte na ĩgakorwo njororo wega na maigaga ũgunyu no keyumĩria kana nĩ ũkeyumĩria heo mweke wa kwihaka maguta maya ma Sawa Petroleum Jelly na ho tugona heo mwanya kuma gwa Pwani Oil Products American Oro FM nĩ megũkorwo magĩkinyia kuo mũthikĩrĩria ndacoka na twara nyoka bi kwa andũ megwĩtwo Pepsi tunyue thota mũirũ Nuna dada tunyue mirinda. Yes. Nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa wĩiguĩte umebit. Yes. Umechoka. Watinda ũrutĩte wĩra. Nĩ mathaa mathanya. Yes. Nĩ wathiĩ handũ gatuka-inĩ. Ũkwenda kĩndũ gĩgũtũma mwĩrĩ waku wĩigue wagĩa na hinya rĩngĩ ũcanjamũke ũhote gũthiĩ na mbere ya kerĩ. Yes. Nona sasa wakati wa birthday tuna celebrate. Nona bash ĩrĩa wĩnayo ya arata aku. Rĩu we nĩndĩrenda tũkũngũĩre kĩrĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũthagathagĩirwo. Nona rĩu no tũngĩũka na mamirinda rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna arata na ageni rĩ ũkoria ũkwenda flavor ĩrĩkũ gũkũ tũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa mendete mirinda fruity, mirinda orange, mirinda lemon, green apple, nĩ kũrĩ na mirinda pineapple. Rĩu gũkũ tũrauga atĩ waingĩra nduka-inĩ ta thiuge ũrenda mirinda jibambe na huo gĩaku nakĩo gĩtuĩke nĩ kĩa Mountain Dew. Na ndagĩka ici itigarĩte mũthikĩrĩria nĩ ndagĩka njega cia gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher angĩkorwo ndũgũrĩte voucher nĩ wega wĩgũrĩre ciringi mirioni ĩmwe nĩ mbeca ingĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩka kaũndũ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 ũguo nĩguo kũrĩ ũngĩnengerwo mbeca ici no wĩigue wega mũthikĩrĩria reke tũkũnengererie wĩikare nacio oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 na nĩngwĩraga nĩ ndĩendaga nao exactly. No, you're wrong. Mutumia ũrĩa warĩ na rũni mũthuri wake akuĩte ciana ciake ciendaga gũtahwo ũrĩa woririo nĩkĩ akiuga no tũmaguta tũnini akĩrwo ũngania nyũngũ na igĩitĩrĩrio maguta ikĩihũra rĩ so Elisha and the widow yes Elisha rĩ nĩwe ũngĩkararia mũtungatĩri ningĩ mũthuri ngora mũtungatĩri na karimo nathia ũgo karigwo nĩ itha Elija rĩ nĩwe wa harĩa haka mũtu ũrĩa warugĩirwo Hello. Kũragĩthia atĩa mũthuri? Ndĩ mwega. Ndiĩ na ũru ĩ. Njĩtagwo Jeff Kuria. Mathuwe. Danieli. Wĩtagwo Danieli ũ? Njĩtagwo Daniel Mathu. Daniel Mathu. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Komotha-inĩ kũrĩa rutĩra wĩra handũ hatagwo Gatũinĩ. Gatũinĩ? Gatũinĩ. Gathirũ-inĩ? No ũcio weta? Eta Mathu. Ndiendu atũmĩte twachata. Na gũkũ nĩ ũrĩ warĩa mbeca? Ajathia ndarĩa no kũgeria ngeragia. Nĩ ũikaraga ũkĩgeragia? Hika ciothe. Nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Nyoks? Ajathia one kũmũigua rĩndio-inĩ. Akuna Ngai githĩ ndwagĩkinya? Na rĩu wĩ hau ũguo Komotha yakĩrĩ hĩndĩ ithuĩ tũrenda gũkwĩra 500,000 Kenya shillings. Woi mwathani mamwaithe mũnyũmbi mũkaigwo mami witũ. Woi mami witũ kanĩ twahotana Ngai witũ nĩoka. 500,000. Ngiri 500,000. Woi mwathani akumie na gocio mũno. Amina. Na rĩu kwanyu gĩcagi nĩ kũhacwa. Wetagwo Karenge nĩũgĩthiora handũ hatagwo Karenge. Etagwo Ruthu wa Ithĩra. Twana mwĩna tuo? Ona mwanake mwende nakĩo haha kũhana atĩa brother? Gũtirĩ na ũru brother. To ũkĩyũmĩrĩirie? No twĩyũmĩrĩirie. Rĩu mwĩna mũthee mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Tũrutaga wĩra wa Satai. Wa Boru. Wa kũgũra boru? Wa kũgũra boru. Mũkĩendagia?
tukiendagia Nairobi. Bas riu thui twina nyokabi wa katani twahe muthuri ucio ciringi 500 mwakiumira na hau githunguri ri ukimwira kugure hena handu nyonaga gabuciri hau hare opposite stage gabuciri umwira kugurire gakiro ka nyama muria kahora muhoreire baba no nginya ngurire ni hega niguo wanyu muthe etagwo kaguo wa boru very good mugitinde wega na inyu mutinde wega asante sana thank muno very good kagua wa pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 hatiri rutagaja maundu megukorwo mari mega wetereire ki angikorwo ndugurite voucher ni kwigurira utegucoka na thutha namba ni 52 inya emwe muthenya ni wa Jumaine ni ya milioni besha njega cia gukinyukithia ikinya gwa ikinya M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria we besha-ini o ringi muthikiriria umuthi ni muthenya mwega wa mane ciringi 500 kuri na ciringi shiringi 500 ni 1.541 account name ni Kiugo Inoro amount ni shiringi 100 ogekire wega oro uguo kahora rembesha maisha 525241 na niko atakorwo kiinuka wega muno makiria na besha ici guguteithiria gwika kaundu wetereire ki Ngai ni egwika wega na hatiri rutagaja maundu maku ni mekwagira no ndera twabe tuthie moja kwa moja nginya kuria Masesoni tunyitana na mundu ogwitwo Moz safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige Kakamusa twambiririe kaunti-ini ya Kirinyaga kuria kurari na mbitika cia quarter finals kiharo-ini kia General Kasa mwena wa Kianyaga Gicugo hamwe na mbitika ingi cia FKF mwena tindri kirumaniro thiini wa ibaro itiganite thiini wa gicigo kia ombunge gia Gicugo kibaro-ini kia General Kasa mwena wa Kianyaga thiini wa ligi ya yuikaine ta Inua Vijana Tournament kurari na quarter finals mathaini mathainya timu ya Kithaga nirakorire kirona na Ngimi Star kurira thire moimo kwamwe ciakinya mathaini mathita timu ya Gatuguro nirakorire kirona timu ya Kianyaga kuria timu ya Kianyaga irakorire gitumbura timu ya Gatuguro na mbao 5 gwa kibugo timu ya Kiamwathi na timu ya Rukenya irakorire igithie runi gya cukuru wa muthingi wa Kimbembe ni kurari na ligi ya FKF Division 2 kuria timu ya Njumbo T kuma kaunti ya Kemu thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi na go kaunti-ini ya Nyandarua ni kurari na kitwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na maumĩrĩra mahana to weekend thiru kirabu kia Olympic kuma mũciĩ wa Kalao kirakĩonirie warĩ mwari kirabu kia Marewa FC kuma Kipipiri thutha kia Bora bao 2-1 gũkũ nakĩo kirabu kia Jamaa FC gĩkĩonia ũrugarĩ bao 4-2 gũkũ kirabu nakĩo kia Baraka FC kuma Ngurika gĩkĩonia warĩ mwari no ũrugarĩ mũhiũ kirabu kia Mũrũngarũ kuma Kinangofu thutha ukimurika bao 2-1 na kirabu kia Young Heroes kuma Kalao gĩkĩonia kirabu kia Mugumo FC o ciothe kuma mũciĩ wa Kalao cigĩthiĩ ndio ya bao 4-4 mashindano maya mararĩ ma kukata na shuka Patrice Simbili na muthia kirabu kia Barcelona ni kiracokire gacumbĩrĩ-inĩ ka ligi nene ya bũrũri wa Spain La Liga thutha wa gũtandĩka Rayo Vallecano na bao 1 gwa kĩbũgũ hwaĩ wa ira Robert Lewandowski niwe ũrabungire bao ĩno ya mũmwe kũhetũkĩra mũkwanjũ wa penalty na gũcokia kirabu gĩake ũtongoria-inĩ wa La Liga o kuma mweri wa December mwaka mũhetũku. Another corner for Barcelona, and he finishes in off the post. Robert Lewandowski makes it 1-0 to Barcelona with a sigh of relief after that deep inhalation. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses
ngige ko cia kunyararithia hihi oro uguo hino go magitharikirwo gukorwo mathiete agithie na njira ire tagiri magene gukorwo makihinyirio kana magene ni makoragwo makarahuka maundu macio cie nyingi rucini rwa umwe gukorwo gika tumaundu twaku o haria ungikorwo tindaga muthikiriria uikare wega turari horo wigie besha o mundu arihagwo mushara tugaga besha ici cithe muno kuri mundu Inoro TV akarigagwo karia igatukania maundu thukire redio yaku wathie kugura wakora 500 pay no andu aria matatiga paga ni wega ugatiga twatiga 52 iri horo uria tungithukuma besha ici muno ihenya agihenya na rimwe guku nigetha tutikumurandura gwitwara ihindi urauga matathi nyumba iyo mitona nie ndimoi ndimwaki no filiti nitoi kakanageria kuona hitire ndi waku turia gwake gutikanagia thayo kana mwathikire hari muthuri tuko shiringi 500 shiringi gana rimwe arikia ri nini nimefanya nifana kuanga tu ndamumenya OCK ya banana katiri mwega ndangikogu wewe ni akiro nginya kwaja muthenya ni hoya mauni ndamenyire ura werekeirie ndamumenye to ndamuonire with my two crocodile eyes ngihoya ndarongoreirie mundu eni ne baeni afu kwa jaru asiru akoro ringi ni araregete gucago ngai mwathani ndako ndi wa ngai we muoyo thusiko haure wako wina ndagika ingi ikoibuthia tucokereria kipindi cha lala salama tureda gukirikiria wega shiringi 500 kwa M-Pesa paybill number tugekira 525241 account mtekiraga kiugo Inoro gatuma shiringi 100 ithie tugakunengereria besha ndukae gutwika ati we ukwamite oro hau oro ugwa ati ndura Call as dialed. Please check the number. account name Kiugo Inoro. Call as dialed. Rimwe cia Danieli ni nginyu Danieli mena mathu moja kwa moja tukwiraga twakura na 1.5 ni moja kwa moja ni wegorire vote noguo niguo jo etaina varendo etwakura banadra by the number 50 last minute geire Kenya utumia okrone we gaya mo time ishindo nigetha mutio ugakwo ni Inoro aya hello Julia sio twambiriria hau ni biashara kidogo ukorona kware wa matano shariri geithie juri venyo mokia kiroki ni bitaka he ino ya kwedia nyeki rutaga wira wa kwendia he rutaga wira wa kwendia he magagwita okay very good my brother otinde wega givegio ugeithania na ikuru na njira nene asante bless korwo ukirora uria kurathi na mbere atumia aingĩ nĩ makorirwo magĩtũngio bara aingĩ nĩ makorirwo makiũragwo mũndũrũme o wothe ũngĩona mũrataguo akĩhĩtia ũngĩona mũrataguo agĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire no wega ũmwĩre ũguo tiguo nĩgetha namba ĩno ya ikuũ cia atumia ĩtige kuongia na kĩndũ gĩgwĩtwo ambagĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo kũgweta na we gũkona ũhoro ũcio no gakira ni maita maigana wanathi ugakora mundu urenda kuhura hitha mutumia wa anarugama ukauga gutiguthisha rada ari thaa 4 etigetie ndagika imwe Wambui G karibu sana Jeff asante sana good morning karibu asante ni mwagaithani na nyoka vi maundu ti moru bas na ithuĩ twamenya nĩ woka na indo na ithuĩ rĩu tũkĩinũke nĩguo tũkĩeterere mũthenya ũngĩ Ngai atũhe na ithuĩ tũkiuge Ngai nĩ mwega ona gũkũ gũikũkire ore tuone nĩ atĩa gũgũikara asante sana thank you very much arĩ thaa 4 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra
ĩrĩa tugaga njĩra ndaya na njĩra nguhĩ, nake mũndũ ũgĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩ ũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ macio na njĩra njega. Rũcinĩ rũcinĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũteti. Na Kenya nĩ manyũrũrĩtie methugunda ma ateti amwe arĩa marenda gatiba ya bũrũri ĩcenjio nĩguo mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga amũrwo gũtuĩka prime minister. Athiriti amwe a mũgathe William Ruto magĩtongorio nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Belgut Nelson Koech maugĩte Odinga ngorio nĩ mũnini wa president wa kerĩ Geoffrey Rigathi wa Gachagua, na matũra-inĩ na kwa mũingĩ ũroiga Cherargei no meciria ma Kenya arathano nginyagia mĩaka 7. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũhinyĩrie ũhoro ũyũ nĩ Johnson Mũrĩithi. Raila Odinga gũkorwo agĩcindwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia USC mwena wa Addis Ababa Ethiopia nĩ Muhammad Ali Yusuf kuma mwena wa Djibouti. Rĩu no kũrĩ ũguo aruna mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ maugĩte nĩ gũkorwo akĩetherwo wĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Belgut nĩwe Nelson Koech. Raila Odinga is coming back home. What will Raila Odinga be doing with his energy, with his advice, the counsel that he will give us? And I think it will help in bettering our country, in bettering our society, in bettering our management. Yanandiko ikorwo igithondekwo wega nigetha mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akorwo akĩheo gĩturwa gĩa prime minister. It is therefore justifiable to increase the Nandi. Hena mũbango wĩho plan B wa kũra tondũ angiũra nĩ taru wathani wa Ruto gũkorwo wĩna ihinda iritũ. Mwĩkĩre njageke no Raila nake nĩ mũndũ mũũgĩ, akorwo nĩ mũũgĩ nĩ ahoe Wanjiku mũbĩra tondũ nĩ tũmwendete kuma hau tũsukumanĩre. No mũingĩ na makĩria mwena wa Kĩrĩmo gakorwo kĩonerera Raila Odinga makorwo makĩnyitana. No ũrĩa tũngĩmũria makĩria nĩ ambe athiĩ agacere wa Munyoro. Wa mbere no aremwo nĩ kũrekia Raila na no ethe njĩra ciothe cia ũrĩa megũkorwo makĩnyitana na Raila, tondũ wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo kanire. Koguo hinya ũrĩa Kenya Kwanza yarĩ naguo tiguo ĩ naguo. Kĩama kĩa UDA nĩ ta gũthira kĩrathira. Maramenya ũrĩa mareka no rĩu ira mane atĩrĩrĩ ithuĩ mabinyĩrĩrie. Wa mbere mararia mbeca itũ na ũguo akora Raila nĩ arenda tũmwobere thĩinĩ wa KANU athire akĩharagania. Ona kũu ndee no tũrwo no ekũharagania. Athi kũrĩa kwa Munyoro kũrĩa mathimaranĩrie. Kĩriboteri Noro FM kuma kaunti. Kana gĩkĩro kĩnene gũkũ Kenya harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa araiga bũrũri waya kwandĩkithia arwaru erũ makĩria ma 60,000. Thirikari ya Amerika ĩgĩtongorio nĩ Donald Trump kweheria ũteithio wa kĩmbeca ũrĩa ũrahũthĩkaga kũhũrana na mĩrimũ ta mũkingo, TB na nginyagia malaria. Barasa rĩu arendekithia aruti na kĩrĩa kĩraheanagwo nĩ Amerika makorwo magĩtigithia infections by 2030 if donor funding is reduced. Total is actually coming to 30.922 billion that we require for SIMS because of climate change, and for family planning 6.2 million who rely on family planning annually are likely to be affected, and yet the gap of 40% has not been currently under transition from donor to government funding. Muthia mutumia ũmwe wa ndigwa atigĩtwo atarĩ wĩika kĩgumo Mũrang'a kũrerĩkana mwaki ũratuthũkire kana ũrĩa ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ wambĩrĩirie thĩinĩ wa riko na wacoka gũthegea nginya nyũmba nene. Gũtirĩ mũndũ ũgurarire kumana na mwaki. Tagwo Mũcai wa Kagwanji kuma itũra-inĩ rĩa Mũnunga Kinyona Ward kuma mathaa mũgwanja-inĩ hau ũguo tũkĩrio nĩ mbũ nene mũno. Arauga aiguire kĩndũ kĩgamba mbũ agĩthiĩ gũkĩra akora nĩ riko nĩ ihĩu na rĩkambĩrĩria kũhutia nyũmba nene. Nyũmba nene yahĩa yothe tũmũnyitĩrĩre tugerie ũrĩa tũngĩcaria ũteithio. Ena mwana mũnini ũrĩ kũrĩa college, thengiũ nĩ tondũ rũhuho nĩ tũhotirwo nĩ mwaki ũcio. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũgũkũrehera ithaa rĩrĩ rĩngĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ biacara-inĩ na Jathani Kamau. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ruhonge rwa ugania wa igoti KRA ni ruronganirie ciringi bilioni 40 kugania mbeca icio ciongerekete na gicunje gia 12.8 harĩ igana harĩ mbeca iria KRA yonganirie mweri ta uyu mwaka muhituku. Mbeca icio nyingi ciumanite na kuongereka harĩ uguri wa maguta hamwe na igoti rĩa uthondeki wa njohi, mai, thigara, cukari hamwe na ngorono ya wonjoria. Arutwo 750 arĩa marekire wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ mohetwo nĩguo mathome mathomo ma ũtongoria kũrĩ arutwo 350 nĩ kuma mũbango wa Equity wa Wings to Fly na elimu programs. Arutwo 167 arĩa maratongoretie ikĩro-inĩ cia kaunti na angĩ 233 arĩa maratongoretie bũrũri-inĩ arĩa maranyitire pointi 80 mararehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. This program is about developing transformational leaders. A transformational leader is one who is able to induce change and the change spirit. A continent of civil war to a country of peace. We need scientists to help us deal with our scientific challenges. Kuma mũbango ũcio wambĩrĩria arutwo 29,515 nĩ magunĩkĩte na mathomo na ũgĩ mathomo-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na university cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Onjoria maembe thoko-inĩ ya mũthuru wa gũkũ Nairobi no hathara maratara kuma na gũcoka thĩ kwa andũ arĩa maramagũra wa mbeca kũrĩ mũingĩ. Ningĩ na ucio hakuna pesa, biashara ya maembe iko baya, biashara iko chini. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe.
FM ndakugeithia rucini guku ni mucii na ni wa utugi rucini ruo muthi rutitanire hamwe nawe na njena nie nguthaithe muno ngwire twitikire tutongorio ni Ngai na maundu maitu ni megukorwo me mega. So how is your morning? Ndirehokora njire na nie Ngai korwo ngikwira o ruci na ni akoragwo na agakorwo tutwike andu megurira waku muthenya wa utugi no tana inoro taire gukorwo giki waja itha ngionera besha bari na ithuĩ tuhote gukorwo makihotana ni nju no kunduri urakinya igwete ingi makihotana wagithimirwo ha no ruhote gukorwo rugitwika ni muthenya waku mundu we tugekira pi hota gukorwo makihota uri andu maiguaga mwago notana Inoro FM na tirire mu muthi andikio ndira na nie ngoro ndagikuhutiria 1212 nigetha tuikite ugwitana ritwa riaku aria marigiceirie muthenya wa umuthi tari iguru masawa yaku ni arobo iyo sawa petronikara erurite na ejoro iheo mwanya kuma Pwani Oil Products Nyeri County uikare urakorwo ugiuka atumira arata ku link ya patapata mere ya ciringi 100 hario link prokuo na gicomoka na kimanjira ciringi 100 ni 4 ukamenya ndagika cia korwo tugikinya wa gutwikira kirathi tukiona goteithio wa gathira na guku turakwira guthine nginya thinacara avieta aho thina ciringi milioni na ngiri magana na guthina iguru wacererwo tare mundu tukwihuga horocio tondu ginduka yo home indike hau mweri wa tigara na nyanya handu wa 598 ni ciringi 258 harongo ukura na ciringi 100 mareka kuria gwa Citizen Duka tuguragirwo haha kura na tuge ino ni manegereria bia cia for one wothe magikorwo mari ni ihinda ria kuriaga ria gugoche mwe igakorwo ikibatara an inyuothe Nancy we mona Kasarani mwiki Alexander Muremi draw ni uraigwo horo cio na riu ona rucini roro Julius Mure Joanchi Kigwa mama Kit FM mundu wetwo Johnson Wadura na ne ngiri 10 ndirario horo wacio riu bet for one ukagura vocha muriona na thitima hwaine cukuru no igathi ni gutire handu magaraga no karuta wira tathi kundu gwa gutinda ni kwega tondu macinyitithagia cio thikoci ona mundu wetwo Vincent Kipro teaching eno mundu wetwo Hairle mundu wetwo Agwa Pasenga Shix Justin na mundu wetwo edakwina Wagwa Pasenga na Wamaswa Kamwagi kama mundu wetwo Power Star Zimmerman ageithika muno Fidelis wa Irogo geithika na gikiro na Pato wa Wesha Afrika mu Afrika na ngona mundu ngi nake we haha urajira inyu urajira na thamara na kadaga ikareri aya by the kazi tunafanya itha njega muno cio konge gutugari nie ndio ori tutiri ati andu matangihota kweana ni ya mundu uretwo Rudia. Ino namba ni ya mundu uretwo Lydia mwenyewe Lydia na Lydia ndikimwe na ritwa ringi no ni ndirehota tata uria ngituitwo ri na nie ndire na uru thimu menya keri na tariu ndo ne kuri riu ingiheana ndeto iriku kana ya kianda
matuka-inĩ mami kota korera gũtũhithĩra hwaĩ gwĩtwo Lydia wanjĩra rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ wa maitha Lydia wa maitha ũkani na rĩu wa maitha nduka ya wa maitha ĩtagwo atĩa nduka ya wa maitha ĩtagwo atĩa ya nguo niĩ ndĩramĩhe rĩtwa ngĩgũ promote nĩ ciaku kĩmahĩtia hatirĩ mũndũ aikia kĩmahĩtia you are most welcome mami guo iya nĩ aramenya kanyamũ karĩa aracaria na nĩgetha ndrũĩ nĩ wĩngi nĩgetha rĩrĩ 5 account number gwĩraga twĩkagĩra kiugo ino na to nĩ njũĩ nĩ waigua we nĩ ũiguaga na nĩ wathĩkabe korwo ũhang'ĩte mbeca very well kou nĩ twakorwo yenda mbeca ciaku woka wacigĩra gũkorwo kĩamũkĩra mbeca ciaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai tũrambararia maũndũ-inĩ marĩa mothe nĩagũka gũtiganĩria rĩrĩa Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe na nĩwe ũtũma ingĩenda wĩhoke o Ngai mũthenya wa ira nĩtũ ta magũtuĩka atĩ nĩtũ oro yothe wa mahekanya thienda maku matuĩke nĩ makiumagana ũgeke tũndũ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ gũkorwo gĩgũcokia tondũ nĩ tũtarĩte Ngai witũ nĩ atwendete mũndũ we ũrenda kwĩ nĩ mũthaiga mwega ũrakĩũthũra wacoka waigo gwĩka atĩa nĩ araririkana atĩ we ngoro yaku nĩ thimbaru anga nĩ ainamire warwaririe ngoro yaku nĩ warwake nĩwe ũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũragerera hatirĩ kĩndũ hetwo mweke wa mũthaiga mwega mũthaiga na mũthaiga eno ĩngĩ rĩu tondũ ngoro citũ nĩguo ihana thi ũguo wĩcirie mũndũ ũrĩa ũkũnyora na kũndambũra ũguo nĩguo ngoro yake ĩkoragwo timo maũndũ marĩa angĩũkĩra gũkorwo agĩgiri anything nganga moko wewe na thĩna wewe ni mũgonjwa thi wambe ũhone nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara mũtũrĩre waku na thayũ no kĩage thayũ andũ arĩa angĩ wacemania nao no nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩcemania na aya mbũkĩrĩra rĩ ndũmenye maũndũ mokaga nĩgetha we nawe Ngai egocithie nawe hĩndĩ ĩrĩa hi mũndũ okagũkĩrĩire mũno tiga kuona hĩndĩ ciothe tarĩ magũka gũkũnina katarĩ hinya ũragĩa katarĩ gũkũra ũrakũra mũndũ ũyũ thĩinĩ wa roho wa Ngai gũkamwĩhokaga arĩ we ũgatiga gũtinda wĩhokete tũmaũndũ thoma ũrĩa na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjeheria njĩra hihiaga kũrenga ũkaiganana na arĩa angĩ nĩ ndarĩ hĩndĩ agacenjia atĩ tondũ andũ nĩ maraiga kana nĩ marekire kana nĩ mararũrũnganire kana maratua matua marĩkũ makwĩgie we Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩkorwo agĩcenjia mũndũ ũrĩa ũigaga ngoro aikare kĩrĩ ũngenu na akahota tũkĩũrio ũrakĩigua atĩ ũkaiga atĩ niĩ ndirĩ ũndũ nĩ wĩhokete Ngai ti tondũ ũndũ ũngĩ o wothe tondũ nĩ wĩhokete Ngai maũndũ mangĩ mothe ũrĩ mageragia magakũhũrithia thĩ ũkarigwo nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩ Ngai thaikarage arĩ o mũkenui ũgacoka ũgekora nĩ gũkĩgwetete rwĩmbo rũu rwa Wanjirũ nĩ tũkũmtuĩke ya kuongerera ngoro itũ kaũndũ ĩngĩthagumia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmĩake tũmĩũmbe na mũmbĩre ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũtũma mũndũ atũre mũkenu thimo 15 mũhari wa 10 ĩndĩ ngoro yatũra na kĩeha nĩ gĩthuthaga na mũndũ ũrĩa gĩthithi gĩake gĩtakĩrĩ gĩtheru rĩ thĩna witũ nĩ ũrĩkũ handũ haha tũtirĩ na wĩra mũnene tũrerwo twĩke tũrerwo tũcagũre niĩ ndacagũra gũikara ndĩ mũkenu na ngoro yakwa ĩ theru tondũ ndikwenda gũtitikania maũndũ matarĩ na njĩra nĩ njũĩ kwĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno tũroka tũgakuma ũmotho ũrĩa rũgongo kĩanda na kama gũtindĩka nginya ũkeagwo kũnegenia nginya Ngai ũgatindĩkwo ũkambĩrĩria gwĩciria nũ ũrandogire ũgatindĩkwo ũkambĩrĩria gwĩciria nĩ ũrĩkũ ũcio thiĩguo nĩ roho waku ũrathutha ndũmeherage mũndũ ũcio na ngoro yaku nĩ ĩrĩikaraga ĩrĩ theru ona maũndũ macio nĩmo marĩtũraga makũgiaga cagũra gũikara wĩna thayũ magĩciara iginire rwĩmbo rwake haraiga areherwo thayũ
akiumira kiharo-ini tukamwita Magishi tugacoka tugoka haria tu tana Inooro FM ririkane riu ni hindi yatigaria ndagika 5 na 3 kaboka-ina gataruru guo o githiaga na mbere na kwihangia o githiaga na mbere na kuiga mwihoko waku hari Ngai maundu magakorwo me sawa sawa gike tuhe mundu gwitwo Wanjiru chance iyo. akiumira kiharo-ini hatiri undu ungi egwitwo Jane Wanjiru rwimbo rwake rwega taki niruo ruu guku mucini wa utugi no tana Inooro FM tugathi na mbere na kunyitana ni twenda gukuigua na muno makiria riro ratwira atiriri ndi handu ndi muhatike hau ni tuhotete kuona gacira tungigeragira na tugakugereria kanyamu twa ukungirio ro uguo nawe ukaigua mwago utegutinda ugiteta nigetha ugaikara na ngoro njega ngoro theru ngoro etari macani nigetha ndukae gutwika wa mugaru ondu watwika wa mugaru ni ukurukunda mundu wakwa rwitagwo mawiko na nĩ ngũkũringithĩria wakairia ithaa rĩroge nawe ũgĩkorwo wahanga gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ waberegenya 525241 akere guo turaiga mundu gwitwarete wa Njenga ndakwira rutingiinwo ni mundu utaigite magoka mahana ndungimenya ni taki kuri ingi mathinekanaga tondu ona ngoro ciao ni macithinekanirie maciikirire giko kiria giothe kingioneka handu gie na ngoro njega ngoro theru mano mamagomano Atomic Habits na Jackie Mambo the operator Mary Mashari engineer Robert Walimu wake no thiena mundu gwetwa Geshika View the Cowgirl Bena Waju Jero John Shikegwa Fatma Muhammad Estandegwa githenya waka mune Magi Blessings ale shi wa ihenya 245 Shiro CCTV o the na matinde wega na vocha tugure haria he 525241 ne bia igwetereire handu habe okorwo betereire bia ndugike kaundu karia kagiriru 525241 Rucini thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo
thina wa wici wa migunda cia igoti kuingirira na gucokia migunda yothe ya muingi iria igwateirwo mugaru na watho na toria mwandiki witu Jathani Kamau aratariria minista wa migunda Alice Wakurumao. Mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika nĩ oritie igoti guteithia ucokia migunda ya muingi mwena uyu iria itahirwo ni andu kiumbe. Kwi macira me igoti-ini oro tuhote gwaka oko ni irathi tuone kundu gwa Nake tukana na ngari kehera ngari handu hanini tondu tuhote gwaka oko ni irathi tuone kundu gwa gwathie na mbere na no tukwendelea kuruta wira twi hamwe nacio the chicken minister of education matura mage ma Nairobi kuria kimekete ku mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi arugamirie kuhamwo kwa mũgũnda wa cukuru wa muthingi wa Westlands mweri muhituku minister wa migunda Alice Wahofi. I will also call upon every head teacher, every community that knows their school property, their school together. We can be able to put 8 teams in different regions to return back the property of the public. Mũmbunge Mwafrika arutite mukana uyu hindi ya kuruguria irathi njeru mwena wa Maruru. Wira ucio thiini wa mweri umwe hathi cukuru ino tukenete muno ni undu wa thirikari kuma kaunti ya Nairobi njeta tene ya Uasin Gishu na ikaribeu njethi moritie mobitha wa Murugi ni aratarĩria retana riri ona aria marauga ati ari utacokia makinya maria magirire niguo guteithura iranywa njohi na njohi umenye ciana ikianywa anywa njohi gutire hindi akahikania kirigiro giake ya kuhikania ni giathira ogo ni muiritu ekwanjire kunywa njohi atire kuhika akahika tondu njohi ni gukorwo imuninete hinya ninge njurie njohi hari ciana gutire kindu ujethi aingi kuma gicigo-ini kiu ni marikitie ya twina ruo runene muno ni tondu itura riria Mitibau ciana citu ni ithirite ni njohi cia ibango irendio itura riri ria Mitibau na njohi ino ni ninete ciana citu thae morakora ciana miaka from miaka 20 magwete mitaro angi matiremenya ni ingihoya kaunti itu ya Wira nyumba gutire kindu kirahonoka ni anake gutuia magithi kunywa njohi icio cia ibango ni ingihoya thirikari itu ingirire kati thirikari ya kaunti ona atonga aciari ni ingihoya tu muke muingirire kati ni tondu turi o thirikari kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi Enoji Koiburi ni akorwo aikio ngono ni mobitha a borithi na riu erekeirio kuria wobici-ini kana wobici nene cia mũmbunge ũcio aikio ngono kurumirira mĩario ĩrĩa araririe mũthenya wa kiumia ya kuga atĩ thirikari yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 10 ya AUC ni ũhoro na aikio ngono nĩ mobitha DC gũkũ Nairobi na arabatarania kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa aririe mũthenya wa kiumia ya kuga atĩ thirikari yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 13 neno niyo mĩario ĩrĩa Koimbũri kuona uroire mbia citu thondeka mabara gwikira kuhakana nigetha Raila Amolo audit mbia citu bilioni. Haya, na mwandĩki witũ Moses Ngige ni arathie na mbere ma ithaa-inĩ rĩa thaa thita na tugomane wona ciahanda oro ithaa rĩu rĩa thaa thita gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ kumurika uria anake na iretu maregarikire weekend thiru Real Madrid maumire draw na bao igire kuthamuga na bao igire hatari macokio ngucanio ciothe ithatu igithakirwo Miti Mingi Primary Ground Karen nao makorirwo makigutha Keep Stars na bao igire gwa gibugo Munada nao makiania we gwa gibugo ici ciathakirwo kiharoinĩ kia Munada Primary Ground cire cia knockout bitika ici cia Harmony Cup turia tumenyithitwo ni mundu gwitwo Manyanga makorirwo makiguthwo na nĩ Ngũkũ FC na bao ithatu gwa gibugo ngucanio gĩthakĩrwo kĩhũra-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩgumo kĩharo-inĩ gĩa Gĩthima Ground ngoro na bao ithatu gwa gibugo nao Mathare-inĩ makĩringwo nĩ Marume FC na bao igĩrĩ kwa ĩmwe kĩharo-inĩ gĩa Karega tũrĩa tũmenyithĩtwo nĩ mũrutani Mwangi Kĩrĩgĩ kuma mwena ũcio wa Kĩgumo. Na shobetika cia Jathi Mwinga Cup kuria kaunti-inĩ ya Murang'a akiriaine nio mahotanire ngucanio cio muthenya wa kiumia thutha wa kugutha Cairo FC na bao imwe gwa gibugu Gitonga wa Gacarega-inĩ niwe umanyithĩtie ngucanio ici. Na tukitigana na icio cia mumirira maicagi-inĩ njorua cia mbitika cia FKF Cup mwaka muthiru Police FC marambika ikereka ria mwaka uyu weekend ino kuria magatungana na Superior Hotels raudini ya Merina KCG Ogopa guku wana Igwe FC Leopards na Shabana FC magibangwo guthaka na Diro FC na Solian City na mutaratara ucio mari umia jaba ici cia rware cigirite ngucanio ici yari thutha wa weekend thiru kwanuranya na cia University wa Zitek na bao inya kwa igire mari oro kiharo-ini giki gia muico
muico wohoro agakorwo akigata mweke wa gutungana kana gutungata ngaragano ni cia irabu gitaro-ini kia Africa. President wa FKF Hussein Mohamed agitarĩria irigici guthii na mbere na gutherema. The Football Kenya Federation are going a transformation, and we are grateful that partners recognize this and are eager to extend their collaboration. Their trust in this competition is a testament to the work we are doing to elevate the standards of Kenyan football by the principle that football must be managed fairly and professionally. As we continue to strengthen our leagues and grassroots structures, we welcome more partners to join us. It is a gateway to continental football. The winners of this competition earn a ticket to represent Kenya in the Confederation in the CAF Confederations Cup, giving our clubs an opportunity to compete at the highest level with pride. Timu 61 nicio iranyita itemi thiini wa mbitika ici cia FKF Cup. Umuthia coach wa timu ya bũrũri ya Airĩtu Harambee Starlets Belden Odemba aroiga skodi yake ya athaki igakanyanĩra muthenya wa rũciũ arĩ mbere ya ngucanio yao na Tunisia muthi wa Jumapili kambĩini araingira kambĩini umuthi gũkũ vita wa rũciũ. So far we already came immediately, we convened the camp, and 4 have to be from Turkey. Starlets no ginyanagia mahote ngucanio ino yao ya mbere kuria magathimana hinya na Tunisia Ulinzi Complex gatano gaka ona thengio wa athaki amwe gukorwo magite nguraro. Where you always train in your own weather with your if we are to win this round to come in number 6. Metuva wa mathako na Inooro FM. Na tukite Burugu ya only abe akorwa gikira mbeca muko ciringi 10,000 igikinya haria na nuthu ndienda gutwara mahenya hindi ciothe igikinya haria thainya na nuthu ni kuri mundu inya imwe account number twikagira kiugo Inooro tugekira igana rimwe na tugekira pini ni fakti ndeka icio no nyingi tondu na andu aria marabatarania ni anini muno koguo kawira gaka tukarute tuhinyitie ndahia hiyo hai andu acia na haria mukurikiria na ni ho ngukira ndirehoka ni ngukuona ho mundu gwitwo Steve Touch na timu yothe ya wana Die Hards magitongorio ni Ndiragwa Famcos Sukuria wako mumaini wa Cherish Computers Machinery Sumwaura mundu gwetwa Lilian Duncan Karaja Blackie Mary Michael Nyutho Rebecca Benson Mama Boys Guka PC Kegaba mwene Garariga Steve Touch Sami mundu gwetwa Kadwa ka Munyaka na mundu gwetwa Sukuria wako mu Kahunya Joyce Wanyoike the Mechanic Judy Dora Mama Ketes Jimmy Kiruhi githua koini wa Kamasharia mundu gwetwa Jogwa Trenchcoat na mundu gwetwa Mhesho wa Mero wa Murugaro ageshua Mpesa Joyce Kim geshuru aka ho eraini na kora wa muya ndira muthomo guo nigetha tuthie tugirite vocha haria he 525241 mundu gwetwa mwere wa Gicuki Samuel Maina wa Mataiga na mundu gwetwa Mzee Lining Maina Martha Mwangi wa Gashua Munuga Reverend Kirago na Francis Jonji wa Bagaria Edwa Gakira Maslin Joki wa Saimo mundu gwetwa Monica Kiarie Panuel Wainaina Lea wa Kare na Kasabuni Simon mundu gwetwa Muthurithiko igi wa Duhu enda kuna Boss Babe na mundu gwetwa Ben wa Matara Jeri wa Gathuri no Kera wa Kiganda Mama Leon Jenkins Mwangi wa kwa Beni Wajiru Muhina wa Boy Betty Mwangi Baha Charajira Taba wikire gakomo hau na ujirire andu acio mara moja no twende kuigwa mundu mwagitirwo mbeca bari ciringi 2,000 na hatiri undu tanganja mbeca ciake no eguciona so long as ni ararutithia thimu yake wira 525241 mundu athia kure gwa series meho matangigitikirika ndu kumenya meho matangitikirika riu ta macio ni moitangienda kuigwa ni uratengerio ni mundu tathiugure no gure ga package gakaretwo mama soko nigetha twana twaku tutigatunihie njwiriria itina kilo ya waru na ciringi 69 andu a ciringi 79 akiri uboco guikia kou guo thiini arejo ni ucamukitie murieka balance diet na maundu maikare memega hinya star haria quick matere hakuhi na ithue no hakinya ni kugura tugurira gwa Citizen Duka your home of discounts atiriri Ndireciria kuria gwa Shabiki kwina bia nyingi aga mundu uria wina highest multiplier ciringi 1,000 akanengurwo ciringi 500 na agakuona ndege ya Shabiki Aviator. Ahotani akiumia githiru ni Ian uria uraigirire ciringi 50 are na arehotanira ciringi 500. Samueli aigireire ciringi 200 akihotana 1.4 million. Murithi wake Roja akihotana ciringi 900. Undu kuri guku tonya ni mundu wina kibande miaka ni 14 na guthi na iguru BCLB license number ni 420
28 na kuo gwa shabiki no twendaga gukorwo tugikwirira nawe no ku ni gwa shabiki ndenda tuthi gwa patapata ona ku tukahota gukorwo tugikuonera munyaka waku ukegwatira bonathi mubango-ini wa patapata referral ndugetekere gutigwo na thutha tumira arata ku link ya patapata mere meyandikithie maigirira kuma kuona ciringi 730 athakite avieta na ahuthirite ciringi 140 wi hau miaka na 18 guthie na iguru ni urenda mabeca maingi tonya kuria gwa patapata.com tondu ona ni turaterevwo na turietekirie ni BCLB license number ni 447 macio mothe no nguhe no kuri managithie muno nigetha ndikae gutuika ni ndariganirwo maundu matuike ni mahingicana nawe no gukoroka haria harembesha maisha paybill number ri wa Karati na Nyeri County na matura maria marigiceirie ni wihariirie gucanjamurwo na nyimbo itari mihehu cia rumba na country. Radio Citizen ni marakurehera mweri wetatu mwaka uyu kwa Beyond the Band atagathigo Club Transit hau hakuhi na New FK Udu ni muthenya wa Saturday tariki 1 mweri wetatu mwaka uyu kwambiriria thaa 8 cia miraho mpaka haria FK Resort and Spa mwena wa Marwa Nyeri. Mawo kigwatagia maundu maria mangi mothe ungienda kwigwatia abui wa Githongo ndegukorwo ari umwe wamo sawa sawa.
na makinya hau makiririkana nĩ maima na kĩrĩko na kĩo kĩrĩko kĩao kĩoigaga atĩ ũthiĩ wa Mbũi wa Gĩthongo ũtengerete ũtekũrora na thutha ũtekwenda kũmenya mbere gwĩtwo Robert we mwene ndũmũĩ na rĩtwa rĩngĩ wa Mbũi no yetagwo Robert no we watũmwo kuo na wathiĩ na ngiri ciake 10 na hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ acio mekire o tiga kuoya thimũ makĩhũra namba ya Robert nake Robert tũgĩkĩhoka na tũgĩtanya atĩ nĩ egũtwamũkĩria nĩgetha tũkĩmũhe ũhoro ũyũ mwega na tũgĩeterera Robert. Hello. Hi, how are you? Fine. Wewe unaitwa Robert? Naitwa Robert. Okay, njĩtagwo Mbũi wa Gĩthongo kuma kwa Inoro. Thank you. Embu Town. Embu Town. Embu Town. Unafanya kitu gani, kazi gani huko Embu Town? Nimekuja hapa. Nilikuwa nyumbani tatu. Okay. Kwa Ngiriza hadi. Na KBG na KCG. Okay. Nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ. Tuna na cia mũgũnda rĩ. Uririkane hena ngiri 10 cia kũndũ gũgwĩtwo Rembesha Maisha. Thank you. Na Inoro FM. Thank you. No. Niguo. Thank you, bye. Nimeshukuru sana. Thank you very much. Tidia wega i? Thank you muno, Ngai amurathime muno. Amina. Thank you. Okay. Aya. Maima hau mathire makuĩte ciringi 50,000 mbeca barivari iria cierekeirio mũndũ ũngĩ tondũ Lydia nĩ arĩkĩtie kũhotana ciake arĩ kũrĩa mwena wa itũra rĩa Kamwangi Lydia wa Maitha nake Robert Njwe nĩ ahetũkana ciake 10,000 ndĩroka na 50,000 na ndiracoka na thutha na tũrĩkie na ihenya o torĩa kũngĩhotekeka no hĩndĩ thaa 5:33 ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no tũthiĩ harĩa twĩkinye thaa 3 tũneane 50,000 tũrani atĩrĩrĩ igana rĩrĩ tũcokete gũtigarĩ tũkoretwo tũgĩtigĩra tondũ tiria gũtigara gũkũ na tondũ mbeca ici ciothe cikĩrĩ gũkũ rĩ nĩgetha twĩteithie nacio rĩ nĩgetha mũndũ athiĩ hatũke rĩ ũgũtigwo na thutha ũkiuga atĩa niĩ cio iroka tonga nĩcio gũgĩetereire gũra vocha yaku harĩa he 525241 vocha ĩyo mĩgũre no kĩmĩrongorerio mĩrĩ atĩrĩ ona kana ngarute taito na mbeca ici ciĩha niwe ũgũkorwo ũkĩngiria maithori thutha wa gũkorwo tũnegenanĩtie na Randiro mĩeri 2 kĩng'urutio na ndiĩ ndakorwo ngĩhota gũcokanĩria 15,000 njĩtagia ciĩ hamwe njũkagwo na matĩna na gũgiĩka kũingĩ na mathĩna maingĩ kũrĩ ũrĩhaga icio 50,000 nĩ tarĩki 18 mweri wa February ona nĩ ũrarora haha ũkona nĩ mũico wa mweri ũkĩte na ũkĩte ndũĩ February na kono gathiaga gekunywa ũguo gakanyiha ona nĩ ũrarora ũguo ũkona tũmaũndũ twakwa nĩ tũkorwo twothe o harĩa ũrecũranĩria oya thimũ yaku thiĩ harĩa happy bill number hihinya namba 52 umenye bebe na vocha gũkĩhũranĩrwo thimũ ona yaku mĩige mũhari-inĩ wa mbere twĩ hamwe 15 people only. Sugar,
Mundu gwetwa Jimmy Sibisa rwimbo rugetwo Matugino na Inoro FM na ngagicokia ngatho nyingi ma ngiona wirutaniria waku tugithiaga na mbere ndikiuga no gwe turerutaniria maundu-ini matiganete guku thiini wa bururi witu ngumuria kiuria kiu ndirenda kumuria rore Uguo nĩ kuga atĩ nĩ ndĩũria kũiga aiwe hatirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩtwara tigo ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa marakorwo makenginya mũndũ akagĩa na mwĩhoko atĩ mbere ya thaa thita rĩa atigaria ndagĩka 50 na okorwo nĩ ũguo no nĩ nyendaga rĩmwe agaika agĩkorwo nĩguo mwerekero ũrĩa woetwo mwerũ rĩ thiĩte ngĩendaga kũng'eta ũrĩa tũtindaga tũkiuga iraima kũrĩa kwĩgiĩ ministry ciĩkuo na nĩ ikĩrĩ ona maũndũ marĩa irakorwo igĩkũria twĩkigia andũ kwĩna mĩrimũ ta ya cancer nĩ ĩgĩkoragwo ĩrĩ kuo na nĩ mĩrimũ ĩgakorwo hiinĩ ya region itiganĩte kana nĩ kũndũ kũmwe na kũmwe kũngĩkorwo gũkĩonekana mathĩna ma mũthemba ta ũcio kimwe kĩiga mũno iria iragucĩrĩirie na rĩtwa rĩngĩ cash na marakorwo makĩenda nĩ nyendete mũno ũrigiti na mũno makĩria wĩ ngeta rĩu nĩ rwambĩrĩria kuga no kũgĩa kamweneni harĩ ũndũ tũjiguaga ta hagĩa kamwĩhoko mũno kĩu nĩ kũrĩ mada koragwo arũgamĩrĩire andũ arĩa makoragwo makĩrora makansa marĩa magĩkĩgĩmainie na thakame nĩ marĩ kaũndũ maragwetire ka bata mĩthaiga ya kũrigita kuma nja mĩthaiga ya kũrigita nĩyo wĩtaga ndawa nĩrehoka ndawa nĩ gĩthwaĩri na mĩthaiga ĩno kaingĩ rĩ ona ndĩkoragwo ĩgeretio na andũ mahana ta ithuĩ koguo nĩ angorwo gũtuĩkaga ĩno nĩ ĩthondekaga mũrimũ wa cancer ĩno nĩ ĩkoragwo nĩyo nĩ ĩbatiĩ gwĩka chemotherapy magatuĩka nĩ manyita ndawa ĩyo na magoka makamĩrutithia wĩra gũkũ nĩ gwatuĩka ndawa ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega na mũrimũ wa cukari
ango nä hä tå kie nä ithimi iria ciothe ikoragwo ikibatarania makamioya magoka kũmĩrutithĩria wĩra gũkũ. No marakiuga atĩrĩrĩ, approach yagoka igua mĩrimũ ĩmwe no ĩnyite mũndũ mũirũ gũkĩra ũrĩa ĩngĩnyita mũthũngũ, no ĩnyite mũtumia gũkĩra ũrĩa ĩngĩnyita mũthuri. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ o kaũndũ gatekagwo handũ hakuoyo kĩrĩa kĩaneno tondũ nĩ gĩthondekaga cancer kana gĩthondekaga cukari kana gĩthondekaga gũteng'eria mũndũ ta marĩkũ. Hihi nĩ genes ciake ũrĩa ikoragwo ihana ũrĩa tũkoragwo tũkĩhana gũkũ, environment ya gũkũ tiyo ya na kũrĩa nja, maũndũ marĩa mothe mangĩhota tũgekora nĩ tũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa atĩ andũ nĩ maraheo ndawa na ndawa icio igatuĩka nĩ ciagĩa na resistance. Andũ nĩ maroka makanengererio ndawa tũgatuĩka nĩ taiga atĩrĩrĩ, tũngĩthuthuria ithuĩ tũhote gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tũtari atĩa mũmbĩre witũ nĩguo ũrĩkũ nĩcio tũiga genetic makeup environment. India we ndũkĩrĩ India na kũrĩ o maũndũ makwao marĩa mangĩkorwo me hau marĩa mangĩtũma genes ciao ikorwo irĩ tofauti hihi na citũ. Ĩngĩ nĩ ũthiaga ũkona andũ makoragwo mahana kũngĩkinya kĩrĩa tũrahũthĩra tondũ gĩathondekeirwo India gĩkĩgererio India gĩtirateithia mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tikĩo tũkĩrĩ na hĩka tũmaũndũ ta tũu twa gũthuthuria mũndũ ũyũ wĩ gũkũ ahana atĩa. Ndawa ĩno araheo rĩ ĩratuĩka resistant nĩkĩ? Ndawa ĩno ĩraheo rĩ ĩrega. Nĩ marenda gũkorwo magĩthuthuria na makaiga kaũndũ gaka no mende gũkorwo magĩgekĩrĩra mũno, and especially kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria. Na maraiga hihi hĩndĩ ĩyo no mahote gũkorwo makiuma na ndawa kana ĩthondeketwo na indoro imwe kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ magatuĩka marĩa mangĩtwagĩrĩra rĩ na marĩa mangĩtũma mũndũ anyua ndawa. Ndũĩ kũrĩ inyuagwo na tarĩu kũrĩ ũngĩrora mũndũ wa cukari ndawa ciao macinyua gũtirĩ andũ makorwo makĩrutanĩria kũrũmĩrĩra. Nĩ ũgeragia nĩ ũigua mũndũ akiuga nĩ ndĩ gacukari ndũkaneke makĩongagĩrĩra ango nĩ dosage igathiĩ kĩambabatagĩrio na igũrũ. Ndikĩũĩ kana nĩ tũgũkorwo tũkĩona kĩhonia kĩa maũndũ ta macio tondũ rĩrĩa mũndũ anyuĩte mũthaiga akoragwo agĩtanya atĩrĩrĩ nĩ ũtawa gaka rĩ ũbatiĩ ũkanyua nginya tene na tene tondũ nĩ gekũruta wĩra hihi wĩhe ihinda rĩigana ũna na rĩarĩkia gũkorwo rĩgĩtuĩka nĩ rĩathira rĩ ũtuĩke kaũndũ kau nĩ gakorwo kehera. Ndiũĩ ndũrati na kũrĩa nĩkuo makorwo mageretie gũkũ matikorwo mageretie andũ a gũkũ na ĩkorwo meyũria atĩrĩrĩ tiga ũguo gwĩkĩtwo rĩ nĩ atĩ ũngĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩka ta ithuĩ andũ airũ. Totari ũngĩthuthuria maũndũ maingĩ kwanja TB ĩtuĩkaga nĩwe yũraga tongoretie harĩa ĩkarũmĩrĩra gũka nĩ ũndũ wa compromise. No hakorwo hena ka avenue mũngĩhũthĩra mũkorwo mũkũria tũngĩ tũingĩ ona kana mũkũ twatua gũkinyũkie makinya na mbere na mandereire hanini ũhoro wĩgiĩ ciana gũca kũrĩ indo icio nĩ kuoneka citangĩkorwo cikĩoneka marĩa mũkoragwo mũkĩanjĩrĩria wekĩrĩrwo. Ũgĩthikĩrĩria andũ arĩa makorwo magĩthuthuria tuĩka nĩ arathuthuria ũhoro wĩgiĩ ndawa kana cia mĩtĩ kana na ũke na kĩhonia ambapo ũkũ na kĩratathi akuĩte niĩ ndĩ mũthomu nginya ndũngĩona backing ya gũkũigana. Andũ mena maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wao na makuĩte na tũrathĩna na tũgacaya ona tũgatuaga mũndũ nĩwe thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ agire mawĩra. And yet andũ aitũ mena maũgĩ maingĩ mũno ngũrani mangĩhota gũkorwo magĩtũruta irima iriku. Rĩrĩa maũndũ megĩ mainie ihonia cia maũndũ marĩa maratũtanga tũgaikaraga tũgĩtetaga o kaũndũ kamwe. Ikinya rĩu nĩ ndĩronire rĩrĩ thaka na rĩkorwo no rĩthiĩ na kũgĩa andũ angĩ aingĩ acio nĩo marerutĩire gũkorwo makĩruta ũcio. Yarĩ angĩ nao nĩ atĩ ũngĩ mangĩhota gũkorwo magĩka. Nĩ kĩgomano gĩgũbatara gĩgetererwo kana nĩ andũ megũbatara gũthiĩ kũrĩa kwa KEMRI makonania mothuthuria marĩa menamo makanyitwo guoko handũ ha kũnyarirwo na gũcokio na thiri. Ũhoro wa maũndũ mangĩ na mangĩ no magũkorwo magĩthiĩ na njĩra hũthũ tondũ wa kaũndũ gaka gatũnyitire getagwo kaungumania. Kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo magĩtungatĩra raini-inĩ fulani ndagĩka-inĩ ĩno na nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩrĩ motungata-inĩ ihinda inene rĩ no magirie kamũndũ kangĩ atuĩke kana mũndũ ũngĩ hau acomoke atuĩke nĩwe woka kũmekĩrĩra kiura mbere no na ti kiura angĩkorwo agĩkĩra hihi korwo mahota gũkorwo makĩnyita andũ taya makahĩmbĩria andũ ha kũrumia tuone kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maratũgia. Ona ngorwo ndĩnjĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũnyendagĩria thimũ ĩno rĩ tũtue no ende ngacoka gwake ngagũra gachanja rũciũ ngagũra gĩcicio rũu rũngĩ ngagũra protector rũu rũngĩ ngagũra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩmunyamo gĩkĩ gĩkĩrĩtwo na gũkũ thutha gĩkava tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Koguo na mũthondekere-inĩ wake harĩ o tũndũ athiaga akahũthia na rĩkorwo ithuĩ no tũhote gũkorwo tũgĩũka tũthandũragĩrwo ũũgĩ wa kwene geria gũkorwo agĩthundũka na kaũndũ kageni. Aingĩ mangĩkorwo meho ũthuthuria-inĩ o wothe ihũrĩte gũkũ
Ũgĩthiĩ mathibitarĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩrarĩ na wa India rĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ nĩ mathogora twagĩire me igũrũ mũno kana nĩ kĩhinyanĩrĩrio gĩa kĩ gĩkoragwo kĩho gĩtũmaga tu prefer gũthiĩ nja, tondũ kũrĩ kwĩna andũ athomu, andũ ega mũno, ũgĩ matarekagwo makaumĩra, tũkamenya ũgĩ wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. No tha ciakwa itirĩ iria, no rĩrĩa ndagĩa kanya ta gaka rĩ, ndona ũndũ mwega ũgĩkĩka nĩ nyendaga ngauga, na ndeciria handũ hangĩ meciria makwa matarĩ mariĩ rĩ, handũ hau ndiendaga gũkira naho. Niĩ ndona kaũndũ kega ngoka ngauga, na angĩkorwo nĩ gakũnyitwo mbaru even better. Na maũndũ marĩa ihinda rĩa kũrutithio wĩra nĩ rĩrĩ, sio kesho, ndagĩka-inĩ teno. Na twathũngũthio mũno nĩ arĩa mena kũrĩa njarĩ, maitho matigũtũhe ũteithio na matigũmenyaga thĩna waku. Na waũmenya rĩ, nĩ wĩkaga kaũndũ nĩgetha rũciũ ndũkananyũrũrio. Gũtirĩ ũngĩenda gũtinda akĩnyũrũrio. Na ihinda ritũ rĩa kwarahũka, na ihinda ritũ rĩa kũruta wĩra ũrĩa tũbatiĩ nĩgetha tũrũgame. Na andũ aya tũratinde tũkĩina gũkũ atĩ matirĩ mawĩra na maũndũ mangĩ maingĩ. Ta ũngĩmanyitĩrĩra atĩa? Tũtige gũtinda othurana kũroka kũritandia andũ. Ũguo nĩguo. Nonginya korona kahio na tutiregena nikio ndirenda njuke ngukande ciaku Inoro FM niguka tutindike hau hangi na tondu ti hanene ri korwo wakinya haria hakugura voucher mara moja ndwaya ana menjira 52524 Inoro miaraho Itha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire gĩte thirikari nĩ gũtũma maobitha orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo not just for Meru North states and made progress. Lamu, where we have a solution, which I don't want to announce a solution we have, and it has come from your leader to make it impossible for cattle thieves to penetrate and come to our region. Ihinda-inĩ rĩu nĩeranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya mũcemanio na atongoria na mũingĩ kaunti. To discuss the development of Meru County. I know I come from that area, but that is part of Kenya, isn't it? It's part of Kenya. Yeah. It's not an issue. It's not. Don't agree with some people. There are people who are telling us that for us to develop the places maybe where we were born or grew up, we must isolate. I am Deputy President of Kenya. I will support the development of every part, every county of Kenya, including Meru County. Twarithia bodaboda kũrĩa taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari ĩkũmathomithia ciĩgiĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũndũ ũmwe na SHIF. Moigĩte matirĩ marataũkĩrwo ũrĩa mũbango ũcio ũraruta wĩra ona thengia wa gũkorwo meyandĩkithĩtie. Marĩtie rĩrĩ andĩke mawĩra. Patrice Mbili nĩwe waranĩirie na atwarithia acio a bodaboda. Tũkuga atĩ tũrathiĩ mathibitarĩ ũrathiĩ ũkagũra ndawa handũ heo ndawa. Na ceceni ĩno ya Inoro FM atwarithia aya a nduthi cia bodaboda thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ macakaĩte mataũka na nĩ wega thirikari gũtarĩria na kinyi na gũthathaũra wĩra wamo. Wathiĩ thibitarĩ gũthondekwo ũrerwo atĩ NHIF ndĩraruta wĩra ũkĩrwo wĩyandĩ tũtirakora na cha na chi nĩ ndũ rĩu tũhana andũ atumu mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ndereti ĩno ya marĩhi maya mogima wa mwili maria ni SHA na SHIF mathiete nne. Wananchi bado hawajaelewa kabisa kuhusu huu mpango mpya, so naomba serikali itoe ratiba ya kufunza Inoro FM ku Patrice Simbili. Rĩu nĩ tũgomane wona cia nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haya, haria turikanirire ati ha niho turakorwo tukioera mbeca citũ bari haria here mbeca maisha paybill number 525241 rona tondu ni giaku na niwe wigeirwo Wambui wa Gĩthongo neana ngiri 100 ni egũkorwo tondu mbeca iria ndĩ nacio nĩ nyingĩ nĩ ikirite ngiri 50 ngiri kuneana nĩ ikirite ciringi ngiri 10 iria ngorirwo ndakunengereria na haria kabere
52 kuheishi tondu ni ciaku ona cio ndaingira kuria gwa patapata iko pesa yangu na mbeca ni nyingi murata wakwa patapata no uke na wite arata aku nigetha inyuothe mukorwo ni murahutithio ciringi 100 ari bonathi hario linki watuma thirite ciringi 100 ria 40 na inukire na 700 ta divider unjire icio ni maita maigana mbeca icio cinanio mwathako uyu gukoragwo wa mundu kinyitie miaka 14 na guthi na iguru nigukwirite horo wa shabiki na ndakwira guku nakuo hotani marathunduka gwakia tondu nakuo ni kuri na maundu mega marathie na mbere ungithaka vieta no utuike muhotani ungikinyia highest multiplier kuma thaa 3 rucini nginya thinacara hwaini ni ugukorwo kiinuka na ngiri yaku ngima ungituika kiumia gigithira we niwe wina highest multiplier ni ukuinuka na 500 no kuona ndege ya shabiki avieta he hindi ia ni ahuthiria ciringi 50 akiinuka na nuthu milioni Samueli akihuthira 200 akiinuka na milioni na 400 Mureithi akihuthira mbia ciake akiinuka na 900 ithe ndukinyitie miaka 18 wiguithanie na shabiki nigetha ukahota guthaka mithako-ini no ya avieta iramatagwo ni BCLB license number ni 428 ndekirio haha ni ngwenda uthie haria ha Citizen Duka na ndugageikare uhutite wonagwo no mie uraikia tondu ni ndiregereria atiriri ndaika either no ugio nengerwo ka breakfast snack pack kau kena idathi kena thabutha na kena itumbi na ni ciringi 95 no uge ngwenda kuria kanyamu kangi tondu gukirira nji uhituke na bia ndukihinya *487*5# ugure kindu gigwitwo deli na ni ukota ukorwo kihonokia bia ciaku hau irahonokera niho turenda thira ri ithe tutikiranire wina bia ni ugi tondu ni ciaku ti ciakwa Wambui
ucio niguo horo wa ma na guku ni muciĩ wa Inoro, muciĩ warie kurongoreria kwamukira ciringi 100 mbeca baribari tondu ha turenda tuneane 50,000 Kenya shillings na twaiga tugeka augithe ti hega hey Ngai na wewe tuo wega ai no kana bakaruga tondu makoro niko kaima ho ingirahurira ngita muhuko ni gukena hey Ordineria thimu njukite na wendo guo tugire tucagurire ngoro gukenaga koguo nayo ndingiturakaria muno kaya kihoria kaguo. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. The mobile no namba ni yarega uguo ngwiciritie ngugitha nyone kandi kwamukira ciake wiro na turukora ni ekunjira nucio wa maitha Magdalena ndikiuka wita Wanjiru wa maitha muthi ya maitha Magdalena ere uyo ukari haharwa Magdalena Wanjiru wa maitha we ni wewe handu hatari network aramikunya ndiramenya haria ngikorwo ari niwe ndiracaria nigetha wamukire hana ati akiugo giaku no gita thimo yakwa ya njira na turukora Wanjiru wa maitha niguo retwo namba yaku irigitie na 41 ndikioe we itura ririku wi no ngukuona wona maundu moka wega kuri mundu uri uratuthikiriria kuria gwi Inoro twikagira kiugo Inoro tugekira igana tugere na ni inyue tweterera ati etagwo mundu aika 25 ha tutengerete gutengera riu turenda ati tutuike ni twagia na muhotani wa ciringi 100 mbeca farifari icio nicio tugwetereire ha tukunengereria towards you
no ratwarana naruo eshumani haria he 52 makaiguaga mwago kana kuga atia mucobi wa gathambi ona mundu ya oranjire gwetwo MC Chapo aria ukuria mwena wa Kirinyaga na Michael Njogu wa Kiberegwe tikari hanini riri choke kahora cagura tha tuhituke na andu megwetwo Shania River Boys Band eve ni guikai